Rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maumĩte na gũkũ rũgũrũ, tondũ Gĩkũyũ nĩ makoragwo matoĩ, tugaga wa ĩrĩ, kana kerĩ. Rĩu koguo nĩ nyendaga ngathomithia Mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri Gĩkũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna athuri me haha na maũndũ nĩ maingĩ, tũgakiuga na kwambĩrĩria kiugo kĩa Mwathani. Na ateti mwathiĩ kũrĩa matũra-inĩ mũkambagia na kiugo kĩa Mwathani, tondũ nĩ kĩrĩ mũgaindaga marĩa mekuma thutha. Akorintho wa mbere 13:13, Akorintho wa mbere 13:13 ĩrauga atĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũra kwenya: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Nganyitwo geni Mheshimiwa Honorable Zack Kwenya wa Thuku, karibu sana. Asante sana. Mwaka ũyũ tutionanĩte. Tutionanĩte, ũhoro wa ma nĩ ũcio, mũthuri. Ĩĩ, ũrĩ oho? Wega ma. Nĩ wakĩona niĩ ndakwĩrire no kũmena mehia. Na kaĩ nĩ wakĩagĩrwo nĩ mũtũrĩre ĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩa warĩa manyeni rĩ, matuĩkaga nyama. Ici ti nyeni. Tũĩ nyeni. Ũbataraga kũnyua maĩ, nyeni na marenge, ũyũ ũkanyua ndawa cia njoka, ũikara wega, rĩu ũgathiĩ na mbere. Kĩnangobu nĩ kwega? Kĩnangobu nĩ kwega. Twamũkĩria mbura na thayũ. Na Kũu nĩ kurĩte wega. Nĩ kurĩte mũno. Na maendeleo. Rĩu wenda kuona kũndũ kũrĩa wĩra ũrarutwo, ũke tũthiĩ Kĩnangobu ona ũmũthĩ. Kwĩna public participation ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Koguo uma gũkũ gũthiĩ kuo? Ĩĩ, ndĩrathiĩ Kĩnangobu. Ya public ya NGCDF na NGAAF. Rĩu maũndũ mau. Okay, nĩkĩo nĩ ũkũ na ũrĩ o thirikari-inĩ? Niĩ ndĩ o thirikari-inĩ. Ndũrĩ na kabuku ka iria? Aca, ndirenda gũkorwo na kabuku kau, gatiteithagia. Kau nĩ ka hathara, nĩ kabuku ka hathara. Thirikari, mũthure thirikari na hinya ũguo, mũmĩnengere indo ciothe, mũcoke mũtwĩre tũmĩeherere, tũgacoka. Wa support Dr. William Samoei Ruto? Of course I support him. He's the president of the Republic of Kenya. Kũragĩtuĩka Kwa- atĩ kũragĩtuĩka atĩ Agĩkũyũ matirĩ kũu? Arĩ kũ? Niĩ ndĩgĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a na nĩ ndĩramũsupport nĩgetha ahote gũtindĩka bũrũri ũyũ witũ, tondũ he is a driver. Kũrĩ kĩndũ Tũngĩaga wonete? kũmũsupport na nĩwe ndereba ũratwarithia bũrũri ũyũ, ti kaba tũmwĩrage, "Ĩ, hau nĩ ũrathiĩ ũru, Kũrĩ twĩ kũrĩ thĩiniĩ." kĩndũ wonete? In terms of development, ĩni ndũke Kĩnangobu wone bara cirathiĩ na mbere, wone affordable house affordable housing cirakwo, ũke wone thoko ĩrakwo hau, ũcoke na ti ĩmwe nĩ igĩrĩ kwa haraka na engineer, ũcoke wone boreholes tũrenja, ũcoke ũke macukuru-inĩ maitũ wone tũrakĩra irathi ciothe cia grade 9 from this government, ũcoke ũke macukuru maitũ wone arimũ arĩa tũrandĩkĩirwo, record ĩtarĩ yakorwo kuo thĩinĩ wa Kwĩna thitima? wathani. Kwĩna transformer? Thitima no cirathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo, ndũ itiĩkĩragwo ciothe o rĩmwe. Korwo nĩ ciekĩragwo ciothe o rĩmwe, cingĩekirwo nĩ Agĩkũyũ aitũ Uhuru wa Kenyatta, ciĩkĩrwo nĩ mũndũ So you ũgwĩtwo are supporting government in power? That is what we should do as a wise people. Tukorwo twĩ thĩiniĩ, tũcirĩre thĩiniĩ, kwagĩa thĩna, thĩna ũcio tũ fix. No ti kweherera, tondũ ndweherera rĩ, watigĩra arũme angĩ indo icio ciothe iria cingĩũkire kwanyu cigũthiĩ Ũrĩ kũngĩ. kamĩtĩ ĩrĩkũ? Ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩtagwo public debt and ĩtagwo public debt, privatization and PPPs. Nĩ public private partnerships. Na ndĩ kamĩtĩ ĩngĩ ya jeshi, nĩ ndona nĩ ĩrongereirwo mbeca, defense intelligence and foreign relations, yeah. Okay, ningĩ ndĩna Mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri, aranjĩrire atĩ ena kĩama kĩa rũciũ, Future Ate Party. Karibu sana, Mũheshi. Asante sana. Nĩkĩ ũtaroneka ta wĩ mũkenu? Nĩ kũmaka, tondũ ndaigua kenda kũndema. Si ndirĩ Mũgĩkũyũ, ndiramenya thimo cia Gĩkũyũ, no ũndarĩirie. Na nĩma ndũhĩtĩtie ũkĩaria ũhoro wa marĩ, ndũhĩtĩtie, tondũ mũthĩ nĩ ngũkuonia passbook ya maitũ na baba. Werehe. Passbook na ũmĩthome wega. 1955 passbook, agĩthiĩ kũgeithia aciari ake Gatũndũ, akandĩkĩrwo agere one way na aripote kwĩ DO and not overnight, ikandĩkwo na karamu ka rendi. Na by the way, nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, kĩrũgamo gĩkĩ gĩaku na gĩthũri rĩ, tondũ ndĩrona ta kĩngiuma rũgũrũ rĩ, nĩ ndona umĩte location ya Tetu. Ti atetũ. Ĩ ti Nyĩrĩ? Kana ti kuo gũkũ? Kũ? Kikuyu, Nyeri, Tetu. Kokorĩ wa Nyĩrĩ? Baba nĩ wa Nyĩrĩ, maitũ nĩ wa Gatũndũ. Ĩno yandĩkĩtwo atĩ ĩtathoma hau igũrũ, Kikuyu, Embu na Meru. Ndũĩ no na nĩ ndĩũragia Kikuyu, atĩrĩrĩ, Embu na? Kĩrũgamo ta gĩkĩ gĩa Kĩmani wa Ngũnjiri rĩ, kĩngĩoneka kũ rũgũrũ? 1955 akerwo athi Gatũndũ. Ĩgithĩ mũndũ ũyũ wa Tetu. Aripote kwĩ DO, eh? Na not overnight. Ũyũ nĩwe ũgũthoma tondũ we wĩra waku nĩ Hena mbica ĩ haha. Ĩyo nĩ ngĩbundithia Uhuru siasa. First time agĩũka gwakwa Naikuru ngĩmũbundithia siasa ndĩkano. Uhuru. Yes. This one here. Mena Ruto. Mena Ruto. Eka mwana biũ. Coka ũnjĩre No, ndwandĩka. no, haha ndwakĩgomana wega mũno. Ũcoke Haha warĩ mwĩthĩ mũndũ. Na ndĩritũ atira Atinda akĩgamba haha. Niĩ ndirĩ wa rika rĩa Tarino. agĩgũtema. Kokĩnumĩra gwakwa nawe. Rĩa Tarino 7 up. Ere, karibu sana mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri. Ũrĩa Naikuru. Asante andũ a Bahati. Thank you mũno makĩria Nakuru County na ona andũ aitũ arĩa marũma. Okay. Tondũ tũtirakĩaria ũhoro wa handũ hamwe. Tũraria ũhoro andũ a Lamu nĩ maratũthikĩrĩria, Mombatha nĩ maratũthikĩrĩria, ona andũ a Eldoret kwa aingĩ mũno mahũrire thimũ rĩrĩa maronire kanyamũ gaku. Na nĩ mendete mũthuri ũyũ mũno. Nĩ manjĩrire onake mũthuri ũcio nĩ aciraga wega. Mũgeithie mũno. No manjĩra rĩu reka tũigue Kwenya nake egũtwĩra atĩa. Ndamera Kwenya nĩ maicani tũtigũkorwo twĩna mbara. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? Ũyũ nawe waigua ũrĩa oiga. We wĩ mwena ũrĩkũ wa gĩciaca? Rĩu ũngiuga ndĩ mwena ũrĩkũ wa Nĩguo rĩrĩ, hote gũkuoya rebo. Rĩu kũnjĩra ndĩ mwena ũrĩkũ wa gĩciaca rĩ, nĩ mahĩtia. Tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndĩ haha ndũgamĩte gũcokanĩrĩria andũ. Ndakwenda ndahonokire December politically. Ũrĩa waiguire ũrĩa waiguire Pentecostal auga, nĩ full gospel ĩkĩhonoka rĩa kerĩ. Rĩu niĩ ndahonokire rĩa kerĩ, ndikwenda kũrumana, ndikwenda gwĩka, ndĩrenda kũruta wĩra wakwa, ndĩ haha gatagatĩ ngĩnyitithania andũ aya. Nĩ ũra support thirikari. Serikali, the government for today, what do you do? It is the one who is there. Ũngĩkona thoguo kwanyu kwa ũkumwo nĩ mũthuri maita matatũ mana, ũcio nĩwe thoguo. Ũcio nĩwe thoguo. Ona angĩkorwo nĩ wa rika rĩa mũrũguo. Ona kana nũ, kana nĩ kaburi kimo, kau nĩko. Reka ngwĩre aiyũra. Ngui ici igĩrĩ. Ngui ĩrĩa ya German Shepherd. Nĩwonaga ũrĩa ĩthaka? Matũ mothe marũgamaga. Na he kamũbi karĩa karĩaga mbembe icagi gakamĩruta ĩhana ũguo tondũ ndĩrĩ makĩrĩa. Rĩrĩa ci maũndũ mau mangĩ kangĩrũgĩra mbere rĩ, ĩno ĩngĩ no kaekorwo ĩkaya nginya karĩkie. Atĩ gatonya kĩrungu. Gatonya kĩrungu. Ĩno ĩngĩ no kae rĩkayaga nginya kambe karĩkie. Koguo rĩ, Na nĩ karĩaga kĩgwa. Niĩ mũno kũibita. Gatingĩhota nĩ ũkoraga gakĩrĩa kĩgwa. Koguo rĩ, ndĩ haha ngorwo ngĩkocoa any side. No kocoa Ũroiga atĩrĩrĩ, we wĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkuo, Kĩmani? Niĩ ndĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkuo. Okay. Tondũ ndikĩrĩ mũcagũre. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũringana na mĩaka yakwa na ya mũthuri ũyũ rĩ, no maka tũ balance tũrore bũrũri ndũkahagũke. Okay. Marĩa moru tũkauga ũyũ nĩmo, ũrĩa mwega tũkauga nĩ, tondũ andũ acio nĩo magĩte. Okay. Tondũ andũ matuĩkĩte rĩu nĩ akĩrugũ, nĩ akwandĩkwo kabuku ka iria, ndiũĩ kana Kwenya nĩ gũtua kana nĩ mwandĩke kabuku ka iria, atĩ kũihũragia kana ka macani, Njoke twarie ndaiguire mũndũ akiuga atĩ mũndũ ũtarĩ haha ndagacagũrwo. Nduge ĩyo rĩ, ti njega. Rũgamĩro hau, thank you mũno. Ndaigua Njũra wega. Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Na nĩ kaunti ya gĩthurire atumia aingĩ wega. Nĩ yathurire atumia aingĩ wega. Na ningĩ ndĩna Professor Peter wa Kagwanja, Africa Policy Institute, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ho mũndũ? Ndĩ ho wega mũno. Kiumia kĩragĩthirire. Nĩ ũrahonire kĩhuti. Hĩ, reke ngwĩre. Ndakũria ũguo nĩkĩ? Tondũ ũngĩkorwo ũtarahonete homa, ũikare na Kimani wa Ngonjiri, rĩu rika rĩa Kimani nĩ rĩa kũgirĩrĩrio kwaga kũrwaraga homa. Rĩu ndĩ mũcinga harĩ we. Kĩrĩa ũragia Kimani nĩkĩo itoĩ. Niĩ ndimenyaga. Tondũ nĩ nyonaga nĩ ũkoragwo na kabitina fulani. Tondũ wambĩrĩirie kũmũthaca kĩroko ũkĩaria ũhoro wa Gĩkũyũ, nginya agoka na passport kwĩyarĩrĩria atĩ umĩte Gatundu na ndũngiuma Gatundu ũrigwo nĩ Gĩkũyũ, agacoka akauma kwanyu Tetu. No rĩu rĩ, hau tiho ndĩkĩrĩ. Cira ũcio wathire na Teto. Ĩĩ, nĩ hau, tondũ ũngĩkorwo harĩ wanyuire maĩ marĩa wanyuire namo to mwakĩnyuire. Rĩu rĩ, Na no njigire haha, anjĩra atĩrĩrĩ, ndekwenda tũriganie, Tondũ nĩ- nĩkorwo ndĩ haha, na Kagwanja igĩrwo gĩtĩ haha. Koguo akĩndetera atĩ wĩna homa rĩ, nĩ mũbango ũmwe naguo atĩ athuri acio erĩ rĩ, ko maumagaga. Ĩtagwo gwĩka atĩrĩrĩ. Augaga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa mũtigaru wake nĩ ũrĩkũ? Ugaga wĩra ũrĩa ũtigĩtie? Kwaria ma na Kwaria ma. gũthiĩ Na kwa gwĩka Ngai. atĩa? Na ciugo ici wathoma cia ibuku hau. Na gweterera. Acha, na gũkua. Gweterera Ngai. No, Gweterera nĩ Ngai. ya gũkua. Weterera, weterera. Ndũĩ Gweterera ngũciragia tondũ mwathani. kũrĩa mĩaka Weterera mũtũmbu mũtũmbi. mwena ũmwe. Ona mũndũ anyendagĩra o moru. Kiugo kuga gũkua, kĩu nĩ kiugo kĩũru. Na ũtue mata mau thĩ. Nĩ ndaugũkwo ciugo icio. Augaga na gweterera Ngai. Rĩu rĩ, ngugaga atĩrĩ, last week rĩ, ndĩrarĩ Na kanditi no nĩ gĩthomo tũthomaga maũndũ maingĩ mũno. Kiumia kĩu twaragia ũhoro wa trade in organs, kidney, ũhoro wa mani, anga ngoro iria irendio rĩu. Githĩ twamenya biacara ĩyo ĩkuo mũno na Middle East, tũkerwo ĩkuo mũno na Kenya rĩu nĩyo one of the major markets, both a source na transition. Rĩu rĩ, niĩ ndĩracoka ndĩrarigwo atĩrĩ, kandi marigirwo nĩ biacara nĩ kĩndũ. Niĩ ndĩ wa rwathie, nĩ twendete biacara, nĩ tũĩ biacara mũno. Nĩguo ndĩramenyire anga kĩga kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũhũrwo biacara nĩ mũmero, tondũ takĩrĩ na mũmero ũtakĩrĩ ho, ũngĩaria atĩa? Nginya kĩrĩa power ya rũrĩmĩ yũkaga nĩ ũndũ wa handũ harĩkũ? Wa mũmero, tondũ ndiahotire gũka kĩmũrĩ. Can you imagine? Nĩ mũmero. Ĩĩ, na ndarĩaga na Na ndakũhete questionnaire? Ĩĩ, ni na ndĩmũhe questionnaire. Rĩu mũmero ndĩra conclude nĩguo kĩga kĩrĩa kĩa bata mũno, tondũ nĩguo ũtũmaga tũ activate rũrĩmĩ na tũhote kwĩyaria. Otherwise ũtarĩ na mũmero, we na njogu na mũrũthi na nyamũ iria ingĩ cituĩkaga ciĩna hinya no itiaragia. Itirĩ mũgambo. Itirĩ mũgambo, mũrĩ kĩrathi kĩmwe. Thank you. Na nĩ mwagithio nĩ rĩrĩ mheshimiwa kanini kega auga atĩ the bench atĩ ĩ conjo na ũke nawe mheshimiwa, ũke twarie ũhoro wĩgiĩ M23, twarie ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ federation ya East Africa kana ĩkuo, maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ amenyire kũrĩa matoke. Ĩĩ. Arusha nĩ matoke. Ĩĩ, na tutanambĩrĩria rĩ, kaũndũ o kanini ndũĩ nĩ twendaga gũteithia Kĩmani akamenya ũrĩa thĩ ĩrathiĩ tiguo, atĩ Amerika rĩ ĩroigire andũ arĩa manyitanaga kĩa hinya, mĩkora na aremi othe rĩ, Rwanda ĩtĩkĩre ĩmoe. Na gacoka ngona statement ĩgĩikũrũkio makauga atĩrĩrĩ, imondo ici maramari itwarwo kũraya mũno na Amerika. Nĩkĩ kĩu na Rwanda gũgatuĩka atĩrĩrĩ, Rwanda nĩ ra consider? Ĩ, tondũ Rwanda nĩ yetĩkĩrĩte kuoya all the kĩrĩa former slaves arĩa mathiĩte Britain marĩ part of the empire ya British Empire, na magatuĩka atũria kũu na makagĩa ciana na tũcũcũ na tũcũkũrũ. Rĩu magacoka magatuĩka tũcũkũrũ tũu nĩtũgũcokio kũrĩa West Indies, Jamaica, kũu kũngĩ Guyana, atĩ macokio nakũ na kũu, no nao makauga matingĩcoka. Rĩu gũgatuĩka no marehirwo Rwanda na Rwanda maka enter into agreement na kĩrĩa. Hau niho ndigagwo rĩu Kagame nake, tondũ nĩ kĩonekaga arĩ mũndũ progressive, thĩna wake hau ũkagĩra ha? Nake Trump gwĩciria ndangĩenda kwaga handũ ha kũdump andũ na no akĩma. Rwanda nĩ very mountainous, Virunga Hills, by the way, ti productive, tondũ irĩma nyingĩ nĩ ikoragwo na tĩri very productive, alluvial ta Mount Kenya na Kilimanjaro. No Virunga Mountains iria ciĩna kũrĩa na Rwenzoris, icio cikoragwo ci productive. Rĩu karigwo maroka gwĩka atĩa kũu, tondũ Rwanda yo nyene nĩ ĩra struggle in terms of kĩrĩa nĩkĩo ũrona ĩgĩthiĩ Kivus, both North Kivu na South Kivu. Kũrĩa DRC. DRC, nigetha population yake yayo expand kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. So I cannot understand Kũta the logic. M23 no bara tu nĩkĩ gwatio? Rĩu acio mathiĩte tene M23 rĩ na kũrĩa Hutu, what has happened kuma tene, ona Belgians matanoka colonize kĩrĩa Rwanda na Burundi, marĩ na making mao mwetagwo King Kigeri, no ũkoretwo arĩ wa mũico. Gũthiaga atĩ when the Hutu hĩndĩ ĩrĩa maingĩha, they go to Congo. Tutsi arĩa maremera mũthamaki na maraigua matikwenda gwathĩka magathiĩ kĩ Congo. So Congo, Eastern Congo na Rwanda are joined at the hip kuma tene. Na maragia rũthiomi rũmwe? Ĩĩ, maragia thiomi nyingĩ, no metagwo in Congo language metagwo Swahili phone, tondũ othe nĩ maragia Gĩthweri. Ĩĩ, they share Kiswahili, ona gũtuĩka nĩ Kiswahili kĩrĩa Nĩ Wanyarwanda? Othe nĩ Banyarwanda na kũrĩ Banyarundi. Ĩ andũ Burundi, no othe rĩ makoragwo na tribes kĩrĩa caste icio igĩrĩ. Ti tribes actually, the Hutu and the Tutsi na Twa. Twa gakoragwo ke 1% tondũ nĩ experts. Serikali nginya kũrĩa South Africa? Aca. Twa matirĩ South Africa, marĩ o kũu within the two countries. Na ici ti kabira tũraugaga Gĩkũyũ, Mũikamba, Mũjaruo, acha. Ici nĩ castes, tondũ no ume Tutsi ũtuĩke Hutu. O ũrauga is a class system. Nĩ class Ta kũrĩa ĩ, ona India. kana class Ta system. kũrĩa Egypt. Egypt, yes, nĩ class system, tondũ nĩ ũkũhota kuma Ũngĩkorwo wĩ Hutu, rũigua wĩ rwa class, wagĩa ng'ombe cigana na atumia na indo ciaku, rĩu ũkagĩa na ceremony ũkehutura. Rĩu ũkehutura ũgatuĩka kwĩhutura. Kwĩhutura nĩ gũtiga gũtuĩka Tutsi, ahutu ũgatuĩka Tutsi. Yes. Na wĩ Mũtutsi ũngĩthĩna mũno na mĩikarĩre yaku ĩkorwo ndĩkĩrĩ mĩega, kĩndũ kĩrĩa ũtangĩtuĩka nĩ twa, tondũ makorwo me 1%. Acio nĩ experts, nĩo moĩ mĩatũ ũrĩa yanĩkagwo, nĩo moĩ cuma ũrĩa ithondekagwo ĩ kuma gĩtene. Acio nĩ athi. They were the industrialists a kĩrĩa a mũthamaki. Thank you mũno. Koguo nĩguo tũtirihe rĩ, koguo mecoka rĩ, megwĩkwo nationalization kana megwĩkwo atĩa? So what would happen angĩkorwo nĩ marehwo? Ndigwĩciria nĩ megũka, tondũ there will be a lot of outcry from the African Union na other African countries, tondũ mbere Rwanda ndĩngĩhota kũma accommodate. Koguo Ĩrenda tũkahota kũmatwara kũmona kũ? na Nairobi. Of course. Tio marĩendagia tũmandathi gũkũ na ibũyũ cigana mũndũ cia cai. Nĩ ũhoro mũnene. Maũndũ marĩa me haha kwenya rĩ nĩ maingĩ. Wa mbere, kwĩna advisors kũratuĩka president ena aingĩ biũ. Na Makau, Mutua na Oburu na angĩ angĩ, latest appointees. Two, no mũrandĩka kwĩna ũhoro wĩgiĩ opposition, mũng'ethanĩro nĩ wambĩrĩirie atĩ nĩ kũrambĩrĩria kũgĩa na formations cia siasa. Kũratuĩka nĩ hĩndĩ andũ marauhana. Nĩ njũĩ kĩu, nĩ njũĩ Mheshimiwa Kimani ndangĩrigwo kuhana. Nĩ hĩndĩ andũ marageria kuhana gĩũteti, kuhana mona kana nĩ megũtũrania. Angĩ makauga atĩ tũrenda tu kũingata mũthuri ũyũ wĩtagwo His Excellency Dr. William Samoei Ruto 2027. Nĩ tũronire kũrĩa wa Mũnyoro kũrarĩ na atongoria aingĩ a ciama, na tũkerwo kĩama gĩake nĩ gũkorwo akĩrugũria mweri ũyũ. O ũndũ ũmwe ningĩ harĩa kwenya nĩ ũrĩgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ finance bill, tũgĩthiĩ gũtirihana kũrĩa ndagĩka ya mũico. Finance bill ĩno tiganu na ĩrĩa mwakoragwo nĩ Gen Z atĩa? Ĩyo nĩyo state of the nation. Very good. Andũ mamenye atĩa kwenya ĩ tondũ ĩru nĩ ta ndacioe ciĩ ciothe, mũndũ athagumie harĩa ekwenda. Thank you. Reke nyambe appreciate ũgĩ wa Prof. Thank you. Matters African policy and politics and culture, maũndũ ma mũthemba ta ũcio, tondũ ndathoma Mũno wega ũrecognize ĩno nĩ university. Ĩĩ, nĩ ndathoma kaũndũ ka Hutu na Tutsi. Nĩ ndũraga ndĩ ngĩciria mũno. Ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya defense and intelligence and foreign relations, na issue ĩno ya M23 nĩ ĩmwe iria tũkĩanalyzaga na tũkoragia interest ya Kagame ndeto-inĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ. Of course nĩ tũkĩhotaga gũkĩona the interest, no ndirĩ ndagĩa na ũrikĩru ũcio ndagĩa naguo mũthenya wa ũmũthĩ. So nĩ ngũkena mũno ndĩ thĩinĩ wa panel ĩno na professor na Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, twarĩ nake bunge last term. Nĩwe wanjĩraga haha rũga, haha ranga kahora, hateng'era, na ngĩkĩgĩa na ũgĩ wa gũtongoria andũ politically. We agĩthiĩ UDA, makĩndiga Jubilee, na nĩ anjĩtaga kanjĩra, na we gĩtĩ gĩkĩ wathaka nĩ gĩgũthiĩ tondũ andũ matirenda kũigua rĩu. Na niĩ ngĩmwĩra, rĩu rĩ, thirikari thure ĩrĩa tũngiuga atĩ nĩyo itũ. Uhuru atigĩtio matukũ manini arĩkia thi, kaĩ tũtangĩkĩmũ support tũkĩone wega matũra-inĩ maya maitũ? By the way, warũgamire na Jubilee? Ĩĩ, nĩ ndarũgamire na Jubilee. Koguo ũkĩrĩa thirikari nginya ndagĩka ya mũico? Ti thirikari ndarĩire, ngĩtungatĩra andũ ndĩ thirikari-inĩ nginya ndagĩka ya mũico gwitũ. No nĩ kuga atĩ government of the day warĩ thĩinĩ wayo? Gũtirĩ development yabatiĩ gũka Kĩnangobu yagire gũka atĩ tondũ ndirarĩ kuo gũgĩcirwo. I sat there ngĩnegotiate barabara cirekĩrwo rami kinya ũmũthĩ imwe, na iria ciambĩrĩirie cikĩrĩkio. Ngĩenjerwo maĩ mabatiĩ kwenjwo, ngĩkĩrwo maĩ kũrĩa mabatiĩ gwĩkĩrwo, ngĩakĩrwo KMTC na ĩkĩheo license, ngĩakĩrwo technical training college na ĩkĩ-equipwo na tũkĩmĩambĩrĩria, tondũ ndiagĩire na ihinda rĩa kweherera thirikari. Mheshimiwa nĩ mũira, it was not easy. No atĩ wahonokire ciarera? Ti ciarera, ndahĩtũkire na kura nyingĩ mũno. By the way, nĩ ndahetwo kura nĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Mũndũ wa kerĩ na mbamba cigana? Andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa development nĩ mathurire, tondũ let me tell you, minus siasa ĩno ũrona, tondũ ĩno ti ng'eni, hatirĩ ũndũ mũgeni haha, na nĩ njũĩ professor na Mheshimiwa Kĩmani no makwĩre siasa gũtirĩ ũndũ mũgeni wĩkuo. Ũrĩa gwĩkaga nĩ athaki macenjagia. Rĩu ũgakora o tũrakwĩragwo the monkey is the same. No mũtitũ nĩ ũmwe. I mean, mũtitũ nĩ ũmwe, nĩ nũgũ no gũcenjia icenjagia mũtitũ, ĩkauma mũtitũ ĩkarũgwo, but the monkeys are the same. Kana hiyo na mũtitũ ndũcenjagia. Politics is the same. Rĩu players nĩ ũrathiĩ ũgakora rĩu ti Ruto, nĩ Rigathĩ. Na aria na confidence nene mũno kwenya. But is the truth, na mũndũ ndũngĩtigĩra wĩ mũthure, tondũ rĩrĩ, mũndũ athurwo nĩ amenyaga maũndũ nĩ mega, no ũthurwo na kũingatwo na no wage gũthurwo. Ũngĩikara hau atĩ rĩu wĩtigĩre wage kũhũthĩra hakiri ciaku kũrora maũndũ na warie. Ta rĩu thirikari ĩno ya William Ruto nĩ hũrĩtwo mũno, na ndigwĩciria nĩyo ya mbere kũhũrwo, tondũ must go, niĩ ndarutire kũigua must go ndĩ mwana mũnini mũno, a baba aitũ makiuga Moi must go. Mũthee wakwa athomaga ngathĩti, aigua radio kwa gwĩtwo Moi akauga must go. Rĩu niĩ ndakũrire ngĩigua must go, no must go ĩno Atĩ egũthomaga ngathĩti ĩĩ. No akaigua redio. Ĩĩ, aigua Moi agwetwo handũ agathũka, na noguo kwarĩ ona aciari aingĩ aitũ matukũ-inĩ mau. Rĩu no gĩthurano gĩekwo, must go ĩno ĩkĩragwo must go, acokaga State House agathana. Tũgĩkorwo twĩ nja ya thirikari, gũtirĩ mũndũ witũ warĩ thĩinĩ ya icirĩrwo, na especially Nyandarua. Njarie ũhoro wa Nyandarua tondũ Murang'a makĩrĩ tofauti. Ajumbe aitũ na andũ arĩa marĩ thirikari, andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtũcirĩra, makoragwo mwena wa opposition. Gũtirĩ kĩndũ tuonire mĩaka ya Moi, 24 years. Niĩ ndagĩkoreire hau gatagatĩ-inĩ wa wathani. No nakwa 92, 2002. Aumire gĩtĩ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi nĩ ihinda rĩake gũthira. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto akorwo nĩ akainũka 27, nĩ akainũka. Akorwo ndakainũka, tũgakorwo tũthiĩte hathara andũ arĩa othe mehereire thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ kwĩna mbeca tũrarĩha cia igoti ciciragĩrwo nĩ andũ acio mathurĩtwo. Na ndũkahenio nĩ mũndũ ũguo andũ maugaga nĩ haki yetu, twakĩrwo bara nĩ haki yetu, nĩguo nĩ haki yako. No ndakwĩra, president nĩwe ũgũcainaga kĩndũ gĩtagwo warrant ya mbeca iria cigũspendwo. Angĩkorwo cira wanyu ndũracirĩtwo wĩ thĩinĩ wa maũndũ mau, cigũthiĩ cispendwo kũrĩa atahetwo kura, na mũtikũmũingata tondũ mĩaka yake ya kũingatwo ndĩkinyĩte. Nĩ tũbatiĩ tũgĩe na ũgĩ even ona ithuĩ ta leaders, tũtige kũrũma ithuĩ tũrahana ta andũ angĩ itekũgweta culture ĩno ya andũ I mean, personality cult, atĩ tũrarũmĩrĩra ng'ania, ĩ nĩ ng'ania, nĩ ng'ania. Ĩyo nĩyo siasa ĩrĩa ĩrekirwo last term nĩ William Ruto, nĩ William Ruto ko nĩ ndaritire njeherere Uhuru. Ĩ gwitũ Wenda tũngĩrĩo. Waria kũrĩa nĩ kuga atĩ nĩ watwara maendeleo hĩndĩ ya Uhuru. Yes, I did. Na thaa ici no ũratwara Nĩguo batiĩ gwĩka. Transition ĩyo atĩa? But you see, you need to know who is the boss. Mheshimiwa uga atĩrĩrĩ, mũthuri wa mami o ũrĩa we batiĩ kũmwĩta baba. Atĩ ona ũngĩkamuna na mahĩtia. Ĩ, ĩ, ũcio nĩwe. Nĩuma kũu thikũ 3. Ĩ, ũcio nĩwe baba. Nĩgetha nyũkwa ndakanage gĩa kũrĩa. Kinya hĩndĩ ĩrĩa rĩu mami akanjĩra, rĩu kinya rĩrĩa mami akaigua rĩu ũcio tiwe rĩu. Ciugo icio ciĩna ũgĩ wacio, na nĩ ndĩretĩkia ũguo. Ta rĩu thirikari ĩno ya President William Ruto, niĩ ndĩrageria kwĩyũria niĩ ta mũndũ wa kĩnangobu biũ biũ rĩ, nĩ atĩa njĩkĩtwo mũru nĩ William Ruto ũmwe ingĩthiĩ Andakũhĩtĩria. Ũmwe tini rĩu andũ aitũ thiĩ ndĩmere bara ĩno rĩ nĩ ĩrabatiĩ gwakwo, ndĩrakwo. Thoko rĩ nĩ yakĩtwo nĩ Uhuru, aramomora, rĩu arenda gwaka yake na ndaraka. Twarĩ na Uhuru witũ gũtiakirwo thoko. Bara cia engineer rĩ nĩ irekĩrwo rami na irekĩrwo hĩndĩ ĩrĩa President Ruto e president. Njoke nduĩke atĩ ndehera bara cigĩkĩrwo rami nĩ thiĩ ngethe thirikari ĩngĩ, tũrerwo kwĩ thirikari ĩngĩ ĩgoka ĩtũteithie, ĩno ya kwĩrĩrwo tũ deal nayo, tũtigane na ĩrĩa twĩ nayo na ndĩregete gũtũhingĩria maũndũ marĩa tũrabatara kũhingĩrio. Barabara ya Ũrauga ndũnyũ ũrona bata. njerũ rĩ nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo rami ndagĩka ĩno. Uhuru witũ ararĩ kuo mĩaka 10, ndĩnekĩrwo, you know, Kibaki. Wanjĩra ingĩthiĩ ndũnyũ njerũ no ngore rami? Ĩ, ha, ndũhũre thimũ ndũrie mũndũ wa ndũnyũ njerũ akwandĩkĩre message. Andũ a ndũnyũ njerũ tatũmĩrai. Ũcoke ũrie mũndũ wa gwa cobe, he mũndũ wa nyuma inoro rũcinĩ haha, I mean, radio, mũndũ wa gwa cobe auga bara ĩno nĩ ĩrakwo na nĩ ta maragita marũgamĩte. No igua rĩu ĩrĩa tũraria atĩ nĩ ĩrakwo, no nĩ contractor nĩ arũgamĩte, nĩ hĩndĩ ĩrambirie gwakwo barabara ĩyo ĩtagwo ya gwa cobe gũthiĩ Matundura. So really nĩ tũrabatara twĩyũrie ciũria nditũ, and especially as leaders, ndũgĩkorwo we nĩwe ũratongoria andũ na handũ ha kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ mauga nĩ na gũkũ nĩ ta mũrĩithi, ũkorwo nĩ kũrĩithia ũkũrĩithagia ng'ondu ciaku, cikorwo cirenda gũthiĩ kũrĩa mũgũnda, na tondũ nĩkuo kũroneka tarĩ kuo kwega rĩ, cithiĩ cithũkie kĩmera nĩgetha ihũne. Ĩyo nĩyo siasa ĩrĩa tũreka ya kwenda kũhũnia andũ aitũ emotions ciao, but in terms of value gũtirĩ value addition tũreka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. And that is why I am so opposed gwĩ siasa ici cirathiĩ na mbere. Itirĩ na bata, by the way, itirĩ na faida, gũtirĩ kĩndũ cingĩtũrehera. Niĩ kwenya We ndũkũthiĩ wa Mũnyoro. Niĩ kwenya wa thuku ndauga ũmũthĩ na handĩkwo harĩa handĩkagwo maũndũ marĩa mega. Kabuku ka kairia. Ĩ ngũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto, tũtindĩke wĩra ũyũ tondũ nĩguo twathurĩirwo. Gũtirĩ mũndũ wa Kĩnangobu wathurire akĩnjĩra ũrũmagĩrĩre arũme mathiĩ wa Mũnyoro ũgathiĩ mathiĩ na gũkũ ũgathiĩ. Ndiarũmĩrĩire William Ruto rĩrĩa arĩ deputy president, nĩndaregire because I knew who was the boss then. Ndaikarire na ũcio waheirwo ũhoti nĩ andũ a Kenya kugaga gwĩkwo na gũgekwo, tondũ ndarũmĩrĩra ũcio ũngĩ ona angĩtinda akiuga gwĩkwo rĩu nĩ inegene, it is just noise until such a time. Ũrenda kuona ibindi. Rĩu nĩ ibindi until such a time rĩrĩa akenya magacoka gĩthurano-inĩ, akorwo nĩ Kalonzo karũgama kana Matiang'i kana whoever ũrĩa ũkaheo ũhoti nĩ andũ a Kenya, ona niĩ harĩa ngakorwo ngauga the president of the Republic of Kenya is so and so. Ũkauma ningĩ rĩu gũkũ ũthiĩ kũu. Yes, certainly that is the way it should be. Tuthiĩ tũcirage cira twĩ kũu thĩinĩ harĩa hena thĩna, tũkauga haha hena thĩna. Ta rĩu ndĩrarĩ kwĩ president, ndĩramwĩra bara thoko itũ ya kwa haraka nĩ ĩrũgamĩte, akahũra thimũ akũrĩa what is happening. Ingĩrathire kũrĩ ũ na ahũra thimũ ĩyo contractor ake gwatuĩka ĩ contractor anga kĩ ena mathĩna, thĩna ũcio nĩ ũtuĩke resolved na ihenya mũno, contractor ũcio acoke site. Ingĩthiĩ kũ kũngĩ? Ta njĩra ingĩthiĩ kũ kũngĩ ndaga gũthiĩ kũrĩ ũcio ũthurĩtwo ihinda-inĩ rĩu? Rũgama, tamba rũgame hau, kwenya ate mheshimiwa, ati Moi athanire 24 years nĩ agweta. Yes. Na nĩ ngũririkana, ndirĩ mwana mũno, nĩ ngũririkana ũrĩa gwathiaga na mbere na nĩ angĩokire rĩmwe atĩ ta kũrĩa Mũrang'a gwa Kagwanja akiriĩtĩre Kamotho constituency. Akahe loyalty, akahe na agĩathana, tondũ ngũririkana 1992, 1997, ona 2002 hena andũ maugaga atĩrĩrĩ, ona 2002 korwo Moi nĩ arũgamaga no angĩahotanire. Kwĩ andũ maugaga ũguo. Rĩu no ũgacoka ũkaigua narrative ĩrorũria atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona gũtingĩkinywo 2027. Rĩu ngeuria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ atĩa marauga? Tondũ niĩ ndirĩ ndona gĩthurano gĩ gatagatĩ-inĩ na ndikĩrĩ mũnini, atĩ no wega andũ maikare makĩmenyaga atĩ gĩthurano kĩa mweri 18 2027 na gũtirĩ mwana ũthuranaga nĩ andũ mena mĩaka 18 akwenya ũguo marauga, kana we angĩkorwo nĩ ũkorwo ũkĩrũgama ũkaiguithia andũ, andũ makara raini magagũthura magakũhe wĩra mĩaka 5. Andũ mabatiĩ gũthoma atĩa? Two, is there a possibility, Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, kĩrĩma gĩkĩ gĩkore mũng'ethanĩro-inĩ o ta mahinda marĩa manakorwo kuo? Ah, reka njuge atĩrĩrĩ, nĩ woria ciũria njega mũno makĩria. Kwanja nyambe gũcokeria in short, itanathi mũno ngũcokeria rĩrĩ, arĩa marauga gũtingĩkinya 2027, constitution itũ ĩtwĩrĩte gĩthurano nĩ gĩa 2027. Ko aya marauga ũũ rĩ, gũtuĩka tũtingĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, no ĩtuĩkire kwĩna kũgarũra gwa thirikari, na kũgarũra gwa thirikari it will be bloodshed, tondũ no mwaka ĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa hinya na nĩ kĩndũ kĩa haro. Ĩyo nĩ bloodshed, na ĩkorwo ĩ bloodshed rĩ, mũndũ wa mbere gũthũkĩrio indo ciake ciothe rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ ngurubu nene yũkaga looting, yũkaga gũtharia na ĩtagetaga, tondũ Mũgĩkũyũ handũ hothe arĩ mwĩ everywhere. Ũtonga wa kĩrĩma ndũrĩ central, no ũtonga wa kĩrĩma wĩ Kenya yothe, tondũ wathi Mombatha, nyũmba nene, mũgũnda mũnene, kĩĩ kĩnene gĩothe nĩ Mũgĩkũyũ. Ũthiĩ Kakamega, ndĩrarĩ Kakamega ũthoni wa mwanake ũngĩ wa gwitũ, eh? Harĩa twathire atĩ gũcenjia andũ mangĩkoma rĩ, kamũkawa kehe gathaka rĩ, ka Mũgĩkũyũ, eh? Ũthiĩ Bungoma, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo ũtonga witũ wĩ nja. Gũcokeria ũguo auga atĩ Moi athanire 24 years, woria kĩũria kĩega, tondũ I'll give you the history and the problem we have now. Andũ arĩa mendaga kũgarũra katiba rĩ, akĩhĩka na Njonjo na arĩa angĩ rĩ, nĩgetha Moi ehere, mahũrire Moi nginya makĩmweheria wabici. Wabici ĩkĩeherio ya deputy president, ndĩarĩ na ũhoti na ndĩarĩ na kĩndũ. Moi akiumagara, akĩona handũ ha gũikara rĩ, no Kenya, harĩa Kenyatta rĩ, tondũ no mũthuri ũyũ rĩ. Vice president. Ĩĩ, arokaga o rũcinĩ ndekĩgirio, agaikara harĩa Kenyatta arĩ. Kenyatta andũ magĩũka rĩu mĩkora yothe na kĩrĩ Moi ndakĩrĩ o haha ndarĩ na ũhoro we no nĩ aramathoma akamarora eh? Kenyatta aikara harĩa gwitũ Naikuru rĩ gĩcicio-inĩ harĩa inagĩrwo rĩ aikara noga enda gwĩcembia gakome rĩ agecemberia thutha Moi agatigwo ha. O nake oka ikara hau. Aikarĩa gĩtĩ kĩu no inyuĩ mũtirona mwĩ kũrĩa nja mũtionaga mwĩ nja tondũ wa security no rĩu rĩ Moi nĩwe aikarĩra ha Moi nĩwe aikarĩra hau githĩ wisdom ya Ngai to ĩragĩũka mũkamũinĩra mũkamũgoca na nĩũĩ Gĩkũyũ kĩaragia ndeto na nyĩmbo Moi ha agathikĩrĩria ciothe Akameria. Kenyatta agakena rĩu rĩu niĩ nĩ wanjikare hau nyambe ngakome na hũre kamũrati na ngirathi ĩmwe nĩgetha hote kũhurũ hote kũhurũka. O ecembirie atekuoneka. Ĩĩ macha Na Kenyatta Moi thutha atigwo ikara. Ae matike nake harĩa ndakĩmũtiga ikarĩra gĩtĩ kĩu nake mweka nyambe nyone mũndũ arathika. Eh nĩ kuga atĩrĩrĩ history ya Arĩcoka gwathana atĩa? oh Moi. Moi rĩu ndigũgĩkwĩra ũrĩa Moi okire gwathana the problem na nĩyo twĩ nayo rĩu tũmĩhananie na rĩu Gĩkũyũ as the people as the voter matiarĩ na thĩna na Moi no thĩna woka rĩrĩ atongoria aitũ marĩ igũrũ mendaga kũgũra katiba ĩkĩre marĩ nĩo matũrehera thĩna tondũ matiendaga Moi kana kabira ĩngĩ ĩtongorie nĩo matũrehera thĩna Kenyatta akua mateharĩirie mĩkora ĩyo yothe yaguthũka harĩa Kenyatta arĩ harĩa Moi arĩ kĩmwe rĩu erĩ matiramenya nĩ mĩeri ĩyo ĩtatũ kĩmwe rĩu erĩ we nĩwe tũkwapisha kũringana na katiba rĩ mĩaka igana mĩeri igana we nĩwe tũkwapisha magĩtua nyakĩega he Moi magĩtindĩka ona matiumaga ngari-inĩ yake kobi yarĩ ho eh magĩtindĩka makĩũria atĩrĩ nĩ Gĩkũyũ na tondũ mũratwĩraga tũgarũre katiba mũndũ ndagakorwo eho rĩ rĩu nĩkĩ mũratwĩra atĩ nĩwe gũkorwo wĩ ho rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere maugire atĩrĩ gaka nĩ gatu Karahĩtũka. Tũgũtwara ũguo tũke twĩke atĩa magĩtwarithia no nĩ waigua rĩu matũtonyia ũkabira ndĩrenda gũ connect rĩu problem ĩrĩa twĩnayo rĩu nĩ matonyio ũkabira twatonyio ũkabira tukimena Moi tukambĩrĩria haro na Moi no tũtiarĩ na haro na Moi haro yarĩ na atongoria mendaga kuoya kĩ arĩa mendaga kuoya itĩ nĩo marĩ na haro nake no mangĩtũtonyia tondũ bũrũri ũyũ twĩna problem ĩmwe nene mũno makĩria ya maũndũ maya merĩ mbeca na ũkabira 100%. Two things nĩcio ithũkĩtie bũrũri igathũkia makanitha mothe tondũ ũratuĩka bishop na wĩ mũgĩkũyũ we ĩ mũgĩkũyũ wa mbere mbeca ndũngĩthũra mbeca tondũ nĩcio ciakĩendirie Jesũ wa kerĩ ũkabira ũngĩrora rĩu rũhuho rũrĩa twĩ naruo no tũrĩa twĩ naruo hingo ya Moi atongoria a maigũrũ matũtongoretie mamenana no mamenanĩte nake ongoni ũyũ tũgatonya ũkabira thĩiniĩ na Moi athana mĩaka 24 athara yarĩ ĩrĩkũ andũ acio mandĩkirwo wĩra makĩandĩka andũ ao wĩra othe andũ arĩa me thirikari-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo matonyie thirikari-inĩ namba yao ndũngĩtĩkia ndĩna mwanake wĩtagwo Koskei aciarĩirwo Banita kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ okaga kũnjĩkĩra campaign araga Gĩkũyũ atĩrĩrĩ agĩka campaign ciakwa tondũ akĩrĩ mũkarenjini na nĩ mamũĩ niĩ ndĩ mũkarenjini no ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mwarĩma mwaihũria kebe indo mwarĩma mwathondeka KCC na ikuo twendagia irio ithuĩ nĩ KCC nĩ yanyu mwacoka mweherera thirikari tũngĩekire atĩa twagĩraga mũndũ ũrarĩithia mbũri agekĩrwo thĩiniĩ Yes. eh eh agĩtuĩka nĩwe chairman no indo cianyu twathũkia cio ameraga ũkai mũcoke indo cianyu kĩ thito harĩ ũgwati mũnene mũno makĩria ũrĩa tuonire hingo ya Moi mĩaka 24 ndĩrarĩ handũ ngona gũgatuĩka ministry ĩna rĩ ĩrenda andũ 20 na menda kwandĩkwo Auga thaa ici. Yes now ngaigua gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ 20 aya atano rĩ oyai mwĩke ũrĩa mũkwenda na ona kũu ongorwo nĩ interview ongorwo nĩ kĩ 15 rĩ tũkũmũnengera marĩtwa let me tell you athara ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũng'eng'anĩte harĩa mbere tũtarona ũndũ ũngĩ tũrona no harĩa Ũrauga mbere ũhoro wa mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ? About 4 months or 6 months eh rĩu athara ĩrĩa tũgũthiĩ tũtiramĩona. Atĩ werwo tacokera hau. Eh? Andũ 20. Merwo atĩ ministry ĩna ĩ mũrenda andũ 20 okay nĩcio mũrenda kwandĩka ĩ okay mwandĩke atano kana nĩ interview kana nĩ kĩ we don't matter ũrĩa mũgwĩka 15 rĩ tũkũmũne marĩtwa andũ aya makandĩka family Cousin, neighbors, everything makandĩkwo wĩra. Hau nĩho athara ĩrĩa tũrĩ, ĩrĩa ya 24 twenda gũcoka ho athara ĩyo, tũtonye thĩinĩ athara ĩyo kwandĩkwo andũ angĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu atĩ nĩamenana na Ruto peke yake, nĩ ũndũ wa sympathy, mũndũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ. We are going to be the problem. Mbeca ici, my brother, na nĩ ũgũtuĩra kana nĩguo ũrĩa nguga rĩ, ici cia kombanga bilioni 150 rĩ, nĩ mũkarĩha thirĩ kana mũtikarĩha? Mwĩ central kana mwĩ kũrĩa mũrĩ na mbeca nĩ cioka, nĩ mũkarĩha thirĩ? Tukarĩha. Mũkarĩha thirĩ. Rĩu ũguo kwanya arauga rĩ, why don't we get it fast? Rĩu mũkana kĩrĩa kanyite ĩ tũtiambe tũthondekerwo, tũthondekerwo bara ĩ, tandũ ndĩrenda gũkwĩra, my brother, kũrĩa tũrorete nginya gĩthurano kĩrĩa tũrorete, we shall elect the most useless people nĩ ũndũ wa rũhuho rwa ũkabira na sympathy. We are going to elect the most useless leaders. Andũ aitũ arĩa mahũrirwo, MPs mahũrirwo, niĩ no ngwĩre wega, my brother, gũtirĩ ũndũ mekĩte, no mahũrirwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũnjũre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũgiria Gachagua, MP arĩa marĩ kuo na nĩ Gĩkũyũ, amanyitĩrĩre na akorwe nao? Arenda gũtũrehera angĩ rĩu arĩa marĩ kuo rĩ, arĩmwo kũmanyitĩrĩra nĩkĩ na nĩ akabira yake na mathondeke makorwo meho? Why did he not do that? Rĩu nĩguo twĩna assurance. Rĩu marauga mena kabuku. Ndaigũrwo mwakĩaria kũu mũtumia hĩndĩ ĩyo mararĩ kũu atĩ mũndũ ũtarĩ gũkũ ndakanathurwo. Koguo rĩ, mena list ya kabuku ya andũ arĩa mageka atĩa? Wendore kabuku-inĩ. Ũ nĩ takiuma kũu rĩ, gĩmatiaugire mũndũ ũrĩa Kana nĩ ũkehe tigiti rĩu rĩ na Future Party. Mũndũ ũrĩa kũratuĩka atĩ mũndũ ũtararĩ kũu mũcemanio-inĩ ũcio rĩ, professor rĩ, ndagathu. Koguo mena kabuku. Ũrĩ nĩ moĩ mena kĩ, mena kabuku, and it will be the disaster because matiba na ikonyete siasa cia Murang'a nĩ siasa njega. Matiba augire, "Let the people decide." Mũndũ ũrĩa mekwenda, let the people decide. Decide na tigahĩngĩcirwo. Thirikari ĩngĩakorwo ĩ the best nĩ ya the let the people decide. Decide. Thank you, Ĩyo thank nĩ you. Murang'a. Koguo rĩ, haha tũracokera kiuria kĩrĩa wanjũria hingo ya Moi 24 years, nĩho tũrenda gũcoka, na ũmenye tũkabira tũtũ tũngĩ tũnini tuothe matitwendete. Okay. Eh? Thank you, thank you. Andũ me kũrĩa ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa rĩ, Matiang'i nĩ aroka. So the highlight was Matiang'i nĩ aroka. That was the highlight. So you can be able to run nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngĩhinga nengere professor, ngũrie atĩrĩrĩ, ũgwati wa ndĩrona, ũyũ nĩ opinion yakwa ta ngũnjĩre nĩkĩ gĩkoretwo atĩ nĩ Gĩkũyũ nĩ Kalenjin, nĩ Gĩkũyũ nĩ Kalenjin. Ũhoro ũcio nĩ ũturaga andũ aingĩ mũno makĩria, no gũthiaga na kura iria ciaikio. Ũrore rĩrĩ, nĩ meciria makwa tũnengere, na ndĩrauga ũguo ndĩna hatred, tũnengere kabira ĩngĩ nyinyi ĩnengerwo harĩa, ĩnengerwo gĩtĩ ũguo rĩu tũrorete ĩneo agenda yao ĩgakorwo ya kũhũra Mũgĩkũyũ, kũmũnina indo ciake, na Mũkalenjini kũhũra aya manakorwo mekuo, aya manakorwo mũthiũrũrũko rũngĩ makaina. Ĩgakorwo rĩu agenda ĩgakorwo ĩ hau, indo iria ciĩ Kakamega, inyuĩ thiĩ kĩrĩma, inyuĩ ithiĩ kũrĩa kũngĩ. Eh? What can we do on this, professor? Tondũ nĩ projection yakwa ndĩronaga rĩrĩ. Thank you. Ndĩronire the projection kĩama gĩticokanĩrĩria andũ nĩ gĩgũtũgayũkania mũno makĩria. No korwo twĩna presidential candidate rĩ, Mũgĩkũyũ no aikie kura hau, tũgĩe na kĩndũ gĩa kũ negotiate to protect kĩ Mũgĩkũyũ, no tũracokanĩrĩrio kũrĩa tũrakorwo twĩna protection. Ndero wambe ona ũkunde tũmaĩ tondũ woneka ta gacumbĩ kahaica, nĩkĩo ona ndagũthikĩrĩria ndĩroigire tu no ngũgũteithia ngagũthikĩrĩria hajate. Mheshimiwa professor, twarauta wĩra ũyũ mũno nawe nginya kũrĩa redio tũgaikia mbũgũ. Gũikia mbũgũ. Taikia mbũgũ tondũ kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kweheria His Excellency the President. Is it the sole ũcio nĩguo wĩra tu wa kũmweheria tu, gũkoria atĩrĩrĩ, okay, atĩ nyau rĩ gũkĩgĩa na mũcemanio wa mbĩa mbĩa, ũrona maũndũ macio no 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 ũcio gwĩkĩra mbugi. Nyau. Rĩu gũkoria atĩrĩrĩ, okay, ĩtiwe no gĩa gatatũ gĩkorwo atĩrĩrĩ, professor, that no akahota angĩ magatindĩka makauga atĩrĩrĩ, ũtiganu wake na arĩa manakorwo hau nake nĩ mwara, to nake nĩ akabanga succession yake ekinyĩire ũrĩa akwenda. Koguo outcome ya 2032 ati aria as long as he is here ati ndakahitia nduki mbugu. Ngwĩrire ndĩritũ we mũndũ angĩgũthikĩrĩria angĩkorwo arĩ rũĩ na mambere we ndingĩenda gũgũthikĩrĩria tondũ nĩ ũramenya ndĩrarũgama Mũrang'a. Ũcoke ũnjinĩrĩre na gwitũ andũ maroina o Gachagua. Ũrenda njĩke atĩa? Ũtaũkĩnjĩre. Rĩu rĩ, ũyũ Yatwĩrĩgaine ndwathiĩte wa Mũnyoro. We thiĩ. Ndwathiĩte? No, rĩu ndingĩthiĩ wa Mũnyoro Ndũĩ tondũ nĩ ũnjĩraga ndwanjĩrĩte. No, Ndũrĩa twacemania warĩ na homa. Ĩhĩ, ndingĩthiĩ wa Mũnyoro tondũ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri rĩ, nĩ amenya harĩa anyoneire rita rĩa mbere. Mokire na mũthuri wa kũrĩa Moro ũgwĩtwo Kiuna. Nĩgetha matare mũgĩkũyũ wao ima mũrĩmo ndageke kũrĩa ndoge. Makĩndwara Intercontinental Hotel, makĩngũrĩra cai na ti ndagũrire. And they took their time. O chai tu ka makũrĩa gĩa kũrĩa. Rĩu we nawe details tigana nacio. Kũndũ kũngoma makomaga. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Kĩmani na Kiuna manjikaririe makĩhe kĩrĩra. Rĩu niĩ ndĩkĩũĩkaine kuma tene, ndirĩ ndakorwo na ũhoro wa gũtuĩka atĩ no nũmĩrĩre Kĩmani nĩ ũndũ Kĩmani. Acha, ona ndĩritũ nawe ũngĩkorwo ndũragera gacĩra karĩa karĩ ho. Nĩ ngũkwĩra, na ndigũkwĩra nĩ ũndũ wa gũkũmena, tondũ ũgĩ ndwendagio. Na gũtirĩ ndũnyũ ya ũgĩ. Ũgĩ nĩ kũgayanwo ũgayanagwo. Na waheana ndũnanyihia. Ti ta maĩ atĩ ndakũhe gĩkombe kĩa maĩ nĩ ndatigwo itarĩ. Rĩu rĩ, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩ mathĩna twĩ namo haha. First and foremost, Ruto must go is a very good strategy. Tondũ mbara yanagĩrĩrwo na rũhĩa. Trumpet. Na no nginya ũkorwo ũrĩa andũ. Rwĩtagwo coro. Coro. Nĩ wega ngaruta Kĩmani wa Ngũnjiri. Tondũ ahota gũthiĩ athiĩ taũni auge nĩ rũhĩa. Nĩ rũhĩa. Na Rwĩtagwo coro. rũhĩa nĩ rwa njohi. Rĩu rĩ, ũguo, as a political idea, it's not bad. No yakire mari. Atĩ nĩ mbara. Nĩ Siasa nĩ mbara, mbara. siasa nĩ mbara. Siasa ikoragwo ciĩ mbara, that means that strategy. Mabuku marĩa tũthomithagia, tũgĩthomithia strat war, ĩkũrĩa kwa military. No mo tũthomithagia tũgĩka atĩ siasa. Nĩkĩo wonaga rĩmwe nĩ ũkorigwo professor arĩ security kana arĩ politics. It's the same. Politics is war by other means. Tondũ angĩkorwo mũtirarũa mbara ya gĩsiasa, mũkorwo mũkĩrũa mbara ya matharaita. Rĩu rĩ, language ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. No nginya, githĩ we nĩ ngwĩraga atĩ, kanitha ici tũthiaga, kũhoya Ngai. Itirũgamaga ũrĩa irũgamĩte nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai, kana nĩ ũrĩa twendete Ngai, nĩ ũrĩa twĩtigĩrĩte caitani. Irũgamaga nĩ ũndũ wa caitani. Caitani nĩwe ũrũgamagia kanitha. Gwĩtigĩra caitani. Rĩu ũguo akorwo nĩ ũrenda kũhotana, wambe ũrũgamie caitani wega na hĩa ciake mũgwanja, na akiumaga mwaki, ũcoke waige kĩrĩrĩmbĩ harĩa andũ metigĩre. Ũrenda Hĩndĩ ĩyo kuga andũ othe kĩrĩ mekuomoka kũndũ gladiator. kũu. Ĩni, mekuomoka kũu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩ? Caitani. Rĩu ũguo ũngĩkorwo ndũrĩ na Ruto must go, ndũrĩ siasa ũrahũra. No rĩu rĩ, na ithuĩ tũhana ta andũ a gũthathaũra maũndũ rĩ, tũcoke haha Kwenyoima. Mheshimiwa Kwenya rĩ, auga atĩrĩrĩ, mũndũ mũũgĩ nĩ ũrĩa ũthiaga kũmathĩra andũ ake. Full stop. Na ũũgĩ wa mũtongoria nĩ ũrĩa ũmenyaga gwakwa gũtirĩ gĩkĩ na ngũgĩra kwa kĩna. Why did we say Solomon is the wisest man? Tondũ gwake gũtiakũraga timba. Israel yarĩ desert. Na nĩ enda gwakĩra Ngai. Na kanitha ya Ngai ĩrĩa ĩrenda gwaka, kana temple ya Ngai ĩrĩa ĩrenda gwaka, no yakirwo na timba. Akabocwo mahiga, harĩ mahiga meho ma gemstone marĩa makaga kanitha. Aratarĩ yakagwo na mahiga mahana ũna, na Israel macio mothe ndĩrĩ. What do you do? Ũkagũrana gwa thamaki acio angĩ. Ti kwenda airĩtu ao kana kwenda thamaki acio, nĩ kwenda indo ciao. Koguo no ũgũrane. Nĩkĩo ena atumia acio. No ũgũrane kũndũ ũkinyĩrĩte indo. Ikata, rĩu rĩ, ũcio wĩtagwo, angĩkorwo ciana ciaku ikahũna, ithuĩ tiguo hamũrerwo atĩ hamũrĩa, ũrĩa mena thoguo, mena nyũkwa nĩwe thoguo. Ũtige gũtinda ũkĩrĩa mĩrĩo kana ũgĩkaga maũndũ mangĩ. Atĩ ũkĩrehaga itũmi nyingĩ. Ona ũtuĩka ndĩraiguire kanjuku, ndĩ haha ĩkĩmũrĩ twendaga gwĩka atĩ gũtheka hanini. To nginya tũtinde tũkĩaria maũndũ na Maritũ. maritũ ma kũritũhĩra andũ. Mũndũ ũmwe mũthekania wa Gĩkũyũ aroigire atĩrĩrĩ, wenda kũgũra mũtumia wĩna twana, ũrere age ya twana, ndũkagũre mũnene ĩ mũkũrũ. Na ndũkagũre iria ciĩna pain. Rĩu icio ciĩna piti njũru tondũ nĩ igũkũra na igũkũra Igĩkũranagia baba. No ici cikinyĩtie mĩaka 75 ta Orengo na 79 ta Anyang' Nyong'o. Igũkorwo nĩ mĩnini. Ũtigakũigua. Nĩ mĩnini tu. Rĩu nake mheshimiwa Ruto akagwa kĩgeranio tondũ wethe gacungwa mũgĩtwarana nako na ciana igwĩtĩkĩre. Rĩu no aigua rĩu atĩ ũragũra ũragũra mũndũ wĩna ciana ciĩna nderu. Icio ciĩna ihĩ icio cia 75 years. Icio cia mũthemba mũtumia ũcio tigana nake ona kwarĩ mwega atĩa. You know, No tija kĩnyua. Ithe twanyita ũhoro ũcio. So na njĩra nguhĩ rĩ, tũcoke a little bit more serious. Tũgũikĩrio na gũcokeria mwaro. Ũhoro gwĩtwo Ruto must go beyond the political impact na ideological role yayo. Ndĩngĩteithia Mũgĩkũyũ. Nĩ gũtũmobilize na tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, no mũico-inĩ Ruto athiĩ rĩ, tũgakorwo mũthenya ũcio ũngĩ tũgakorwo tũkiuga atĩa. Nĩkĩo kũigua Kĩmathi. Kĩmathi arĩ mũthuri mũũgĩ mũno. Na arĩ mwanake. Ũraria ũhoro wa Kĩmathi wa Ndĩraria ũhoro wa Kĩmathi wa Ciũri, Dedan Kĩmathi wa Ciũri. Arĩ mũthuri mũũgĩ mũno. Tondũ ithuothe nĩtwamenyete Ngeretha, tũkoiga the British must go. Tũtiambĩrĩria na Moi must go. The British must go. Nyakerũ ũkaigua mũini wa Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ti wa mũka ũcio mũgeni, which is na queen. Bũrũri ũyũ nĩ wa kĩ? Nĩ wa itungati. It is for its owners, its patriots. Ciana iria ciaretwo kũndũ kũrĩkũ? No ona uga ũguo rĩ, that was just the war cry. The reality was tũrenda ithaka na wĩyathi. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩnaguo na Kwa wĩyathi na ithaka. Wĩyathi na ithaka. Freedom and land and freedom. Ciambagĩrĩrio ũguo order. Land and freedom. Na hĩndĩ ĩrĩa mathondeka batoni yao ya Mau Mau, the official name ya Mau Mau nĩ Land and Freedom Army. Land and Freedom Army. Mau Mau nĩ ũrĩa ĩretwo nĩ ũndũ wa ũrĩa maramobilize. What am I leading to? Problem ĩrĩa twĩnayo na mobilization ya Mount Kenya as we stand now is that tũtirĩ na agenda. Tiga Ruto must go. In other words, we have ideology, we have no content. Ũguo tũhana honoki matarĩ na kĩrĩkanĩro. Yes. No rĩ hau rĩu? Niĩ. Ĩhĩ, niĩ ndakĩaria nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩrakĩmenya nĩ kanua werĩire. I mean, ndiramenya nĩ kanua werĩire mũndũ wa Mũrang'a ũrathikĩrĩria haha, aroria Professor Mariona Gachagua. Gachagua akauga, nake Professor no ndĩmwĩhoke. This is not the point. Bũrũri ũyũ gũtũraga andũ maragia, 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 maragia. Generation igoka igakua. Matiba nĩ yahurũkire. Anko yakwa ĩgwĩtwo Ihura nĩ yahurũkire. Akaria. Arĩa angĩ, arĩa angĩ nĩ mahurũkire. The most important thing nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratema itemi, ũteme nĩ ũndũ wa, nĩ ũndũ waku. Yes. Nĩ ũndũ waku na njiarwa iria igũka. The truth of the matter nĩ atĩ Mũgĩkũyũ no nginya agarũrĩre ikinya. We are not looking very wise. Generation itũ must be the weakest. The Kagwaja generation. Ĩĩ, yakwa Mani Guji twĩtagwo, generation. generation ĩyo rĩ, ĩhĩ ti ithuĩ, nginya aya maretwo nĩguo arĩa marakiuma thutha, marĩ thutha witũ. Ona niĩ ndĩ oho. Generation ĩyo ĩkoragwo ĩ 30 years. Generation itũ nawe tũtete mbaũ. Andũ arĩa tugaga nĩ akĩgu nĩ ogĩ. Harĩa iria-inĩ. You're right. Tondũ rĩrĩ, tũrarĩ na Kĩmani, nĩ we warĩ mwena ũcio ũngĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ a Mount Kenya Foundation. Ũguo ũranyona na gakagoti kau gakwa checked. No kuo twarĩ kũu. No, kwa mwĩre igoti rĩu nĩ buroti maguta maguta. Atirĩ thĩna. Ĩĩ, rĩu nĩwaigua? Twarĩ kũndũ kũrĩu. Tũgĩthiĩ Safari Park. Tũkĩruta indo twagũraga thani ya gakima na karũcere hau. Na kana karũbaru na karũnyeni hau. Mirioni ĩno. Ũgacoka ũgekĩra kongo ka Raila Odinga haha. Kare kara. Ngiriko karĩ haha. Kau kũgũrĩra kĩhingo. Ino, ĩno ũtũmire bengi. Icio ingĩ cia Ũroka mbere. na rithiti? Ĩĩ, ona, nĩ kandi ya yoka tondũ ũkũreherwo kandi harĩa ũrĩ warĩha mirioni. Ũkarĩha. Nĩgetha Raila one kura, one mbeca cia kũruta, cia gũtonyia kĩ? Kura. Tũkũruta mbeca itanyihĩre bilioni. Nĩtwĩkĩte campaign itũ, mũirĩtu witũ ũgwĩtwo Martha Wangari, tũmũthiũrũrũkĩtie gũkũ ta mbũri ta kĩrĩa ya ihĩta. Tũmũthiũrũrũkĩtie gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo ndamenyire gwa Kwenya tondũ niĩ mũthuri ũcio mũcindanaga nake nĩwe ndanyitagĩra tondũ mathakĩre mũrata wakwa. Ĩ kwanyu kĩu Kwenya nĩ wanyita ithuĩ twĩ mwena wa Raila tũthiĩte Wathiĩte nginya Kĩmunye? Rĩmwe rĩaki ndiĩthiĩte Nyandarua ndĩkũĩ in and out tondũ ithuĩ tũrarũgamĩrĩra kĩ kũu nĩwona nĩ ihenya rĩu twateng'era rĩu rĩ garũrũka mwena ũyũ ũngĩ kĩanĩrĩrwo mũthenya ũcio ũngĩ Raila ethaga ũrĩa egũtonya na atonyie andũ ake thirikari gũgĩthuranwo thĩna ũrĩa makorwo naguo na Rigathi nĩ Rigathi kuga atĩ mũndũ thirikari ĩno ĩna shareholders tondũ we angĩkorwo ndwaikĩtie kura thirikari ĩno rĩ ũngĩenda share ya thirikari ĩno nĩ ũndũ wa kĩ, which is total truth, ithe ti ũma tondũ we rĩ aya nĩo mahotana nĩo marutĩte mbeca ciao nĩgetha thirikari ĩhotane. Rĩu ithuĩ na mheshimiwa Kwenya rĩ twagĩrĩirwo kwĩrorera andũ magĩka atĩa Makĩrĩa nyama. No ũgĩ wa mũthuri ũcio wa Karia ũgĩ wake nĩ kũmenya atĩrĩrĩ na nĩguo Kwenya ngwĩciria kugaga ta gũtaũra wega karenda ya wathani ĩkoragwo na matĩna maya mere. Itĩna rĩa mbere nĩ kĩrĩa gĩtagwo campaign mararanja na Mũtitimũkano wa mbwe. Mũtitimũkano wa mbwe rĩu hĩndĩ ĩyo mũtitimũkano wa mbwe rĩ andũ aingĩ matimenyaga hĩu na njĩthĩ bata nĩ ũthurwo na ũkeyarĩria ũkeyanĩka na indo ciaku ciothe nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũthurwo wathuranwo mũthenya ũcio ũngĩ ũkaingĩra the second stage. Both require different strategies. Indeed. Ĩno ya gĩthurano yendaga strategy tondũ wewe you are on your own na kĩama gĩaku na gĩoka nĩ gũkũbanga kĩrabanga mwena ũyũ ũngĩ ũgoka governing. Rĩu governance now. Governing nĩ kũhũthĩra indo iria thirikari ĩretha through magoti. Rĩu Ruto ararĩ China aroka na billions billions iria iraheanirwo billions. Mũndũ wa Kiambu angĩrega kũmũkinyĩra barabara ĩno ya kuma haha Muthaiga nĩ nginya Ndumberi kana Kanunga. ĩrathiĩ nginya Kanunga ĩringĩte ũguo. Mũndũ wa Kiambu angĩrega gũkinyĩra Ruto amũririkanie bara ĩyo nĩ tũraheirwo nĩ China tondũ ti Ruto ũratũhe tũraheo nĩ China no ndĩngĩũka through Kagwanja kana ũrĩa ũngĩ, it has to come through Ruto. Rĩu ũgĩ ũcio nĩguo tũtarĩteka atĩa ũgacoka ũkariganĩrwo katiba itũ nĩ tũhete kamweke atĩ kura yaku nĩ protected $25 cia kũ protect kura yaku. It's private vote. No no Ruto agoka atĩa hau akwĩre ũmũikĩrie hau ithandũkũ-inĩ no haha no nginya ũngĩaria indo cingĩ cingĩre. Tarũgama tambai mũrũgame oro hau akĩigua twĩna Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute na akĩigua mheshimiwa Isaac Kwenya Wathuku arauga atĩ government in power thaa ciothe na ningĩ mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri atĩ future party atĩ arorete akona ta kwĩna mwĩhoko ndainũkia kaũndũ oro kamwe nĩguo tũikĩrie atĩ kwĩ hĩndĩ ya mũtitimũrano wa mbwe iria ihaicithagia nginya iria tarĩke ũguo gĩkũyũ kĩu Kimani wa Ngũnjiri kĩu nĩ gĩkinyu kwanyu no ndũrĩkagia wega Tu. mũndũ ndangĩmenya nĩ atĩa ũrauga. Tu nĩ ũhoro wĩgiĩ governance atĩ kwĩ hĩndĩ ya kambĩni na kũrĩ hĩndĩ ya tharo cia Yes, indo exactly. atĩ hau nĩho tũrahoterwo tũkakĩga nĩrĩ atĩ kwamũrania mahinda kwĩ hĩndĩ ya kambĩni na hĩndĩ ya kũgayania indo maũndũ macio ndũngĩmĩigua kũndũ kũngĩ otiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tũgĩikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare ni kabagara ngima na samba sie ni kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Nĩ ikereka rĩa kerĩ hĩndĩ ĩyo tuma rũtha resolution yauga atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ mweri 10 wenana 2027 atĩ icio ingĩ nĩ ibindi. Yeni na kwĩna andũ 8.4 million mataikirie kura amagire gũikia nĩkĩ aya 8.4. Kĩũria kĩngĩ kĩrarwo atĩ andũ nĩ maramenya atĩ IEBC nĩ marathondekwo maũndũ maingĩ hihi no korwo marekwo hihi nĩguo teriki atĩrĩrĩ mheshimiwa Tikwenya kũratuĩka Jubilee so ũrĩa Jubilee Kenya mbegũ rĩao ndĩ mũmbunge ũthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee ũguo ndĩ Jubilee cenjetie kũratuĩka atĩ Jubilee rĩ ciothe ĩrĩa yarĩ ya Uhuru na ĩrĩa yarĩ ya Kanini atĩ ciothe nĩ iranyitanire. No anga ũkinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio? Ũhoro ũcio wĩho. Kĩama kĩa Jubilee mbara iria ciarĩ kuo nĩ ciathirire tondũ igoti nĩ rĩ pronouncire ũguo mbara ĩkĩhorera. Nĩ atĩa ũngĩkwenda kũmenya ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee? No kĩo karũgama nakĩo rĩu ĩ siasa cia Kenya by the way na professor haha na mheshimiwa Kimani na experience yake ya siasa gũtikorwo na ideology ya ciama. Ciama o ũrĩa kwĩrirwo tene nĩguo ndauga gũtirĩ ũndũ ũcenjetie nĩ mbathi ya gũkua wĩ Murang'a harĩa stage na ũrenda gũthiĩ Nairobi Nĩ mbathi ĩrĩkũ ĩ raini-inĩ? Waingĩra mbathi ĩyo ĩgĩgũkinyie, wakinya kũrĩa ũgũthiaga, gũtikorwo na ideologies ikoragwo thĩinĩ wa ciama atĩ this is what we want to achieve. Kwa njĩra nguhĩ ũrauga we ũkarũga itiki wakinya? Ndikuga atĩ nĩ ngarũga, ndiũĩ kana ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa Jubilee, ndiũĩ ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ, no gũgakorwo na kĩama ngakorwo No thĩinĩ wa matters kĩo. gĩtuĩka constant, no ũrũgame na Jubilee rĩngĩ. Indeed, why not? So we ũkenda kwarĩrĩria, tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, ti ũhoro ona ũngĩruta wĩra as long as politically Rũthiomi rũu, incorrect. one rũthiomi rũu nĩruo tũraregana naruo, na especially ta niĩ thurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee against wave ĩrĩa yarĩ kuo ya UDA. Andũ a Kinangop nĩ andũ ogĩ mũno, by the way. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa andũ angĩ, no njarie ũhoro wa andũ a Kinangop. Kinangop nĩkuo gũthurĩtwo mũmbunge wa kĩama kĩa Ford People, kwĩna wave ya kĩama kĩa NARC. Kinangop nĩ gũthurĩtwo mũndũ wa kĩama gĩa Sisi kwa Sisi. Nyenye kwa nyenye. Ĩĩ, kwĩna wave ya By the way, arĩ Ngugi. Exactly. Nĩ David Ngugi. David Ngugi. Na ona Waithaka wa Mwangi. Kinangop nĩkuo kũrathurirwo kwenya na kĩama kĩa Jubilee against the wave. Andũ a Kinangop nĩ athurani na nĩ ma-understandire ciama gũtirĩ ũndũ ciĩkaga nĩ gũteithia andũ mbaũ, tondũ 1992 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamũtho augire ona korwo nĩ mũvi ũrarũgamĩte na Fodasiri ĩtagwo Ngite. Ĩ Gitĩ nĩ ngĩrathurirwo na andũ a Kinangop magĩthura mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Wanjirũ, na nĩ mũtumia ahete gĩtĩo, niĩ ndirĩ na thĩna nake, no andũ nĩ maiguaga nĩ mekire ũndũ ũrĩa meririre mĩaka 5, tondũ maigue ta atamarepresentire, so to say. Wanjirũ nĩwe kana nĩ amarepresentire kana ndamarepresentire, no andũ a Kinangop nĩ maiguire mũtumia ũcio tũramũthuria tũtamũĩ nĩ ũndũ wa kũigua rũhuho kinya tũgatharau andũ arĩa tũĩ marĩ na ũhoti, tondũ hĩndĩ ĩyo Kimani Wanyoike nĩ arũgamĩte na akĩaga gũthurwo, na mũndũ ta Waithaka, a young person wakĩrĩ na a lot of energy, akĩaga gũthurwo, na angĩ ona KK, mheshimiwa KK mũrata waku nĩ njũĩ nĩ ũmwĩkaga professor. So rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, siasa ya ciama ti hĩndĩ tũramĩigua rita rĩa mbere, na gũtirĩ mũteti na kamũteti. Andũ no maigue ũguo kũrerwo tarĩ guo atĩ tũtigecirie ũhoro wa wĩra, atĩ wĩra ndũrĩ na bata, atĩ gũtiramakania ũgeka atĩa. Ona he mũndũ waririe o ũrimũ, ona nĩ gavana akauga atĩ gũtiramakania Kang'ata nĩ atĩ ũgwĩkĩra andũ, mũndũ ũrĩa ũtakagweta Rigathĩ wa Gachagua ndagathurwo. Andũ matikinyĩtie ũrimũ hau, na mũgĩkũyũ ti mũkĩgu, reke ngwĩre, ona kũngĩcirio atĩ nĩ mũkĩgu atĩ rĩu tondũ ũguo nĩguo kũhana, ndĩrakwĩra hatred ĩrĩa ĩkuo ĩrĩa ĩrageria kũ-perpetuate no ya kũhuip, tondũ kĩrĩ mũndũ no ya wa ground. kũhuipwo andũ. Is it deep-rooted? Nĩ ya kũhuipwo andũ nĩgetha matigecirie, no gwakinya nĩ gũikia kura mũndũ amenye atĩ it is me and now my vote, andũ no makareason. Meyũrie mũndũ wĩtagwo Gachagua ĩ, tondũ nĩ ararĩ deputy president na nĩ akoretwo mũmbunge wa Mathĩra rĩ, rĩu nĩ mageka ka matrix cia merits, mone mũndũ ũyũ ehe wega wake, ũhoti wake, akorwo nĩ ũcio ũngĩ, andũ no makareason. Ũrenda kuga nĩ ta gĩkũyũ no gĩgakinya kana ona Kenyans mauge atĩrĩrĩ, Nĩ magakinya. Mũndũ ararĩ na mweke ũyũ, nake ũyũ ũngĩ wa replace ena mweke ũyũ, Ndakwĩra maigĩrwo ratiri. Nĩ mageka guo. Na gũkũhe example ya Ruto na mheshimiwa Raila. Raila ti atĩ nĩ tondũ nĩ acambĩtio mũno nĩkĩo atathurirwo atĩrĩ akamenwo, ona Ruto tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagerete gĩkũyũ ngero haha ĩrĩ, gũtirĩ mũndũ atuĩkĩte atĩ wega. Ĩ tũkĩarie rĩu, tũkĩarie ta Gĩkũyũ. Matiaria kũganwo. Ĩ, no andũ nĩ maroraga in terms ya kwĩhokera mũndũ economy rĩ, no aragia ũhoro ũtwĩgiĩ wĩgiĩ biacara citũ, wĩgiĩ maendeleo, vis-a-vis ũyũ ũngĩ aragia ũhoro wake human rights kĩ. Andũ magĩthima makĩona mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, well, nĩ tũrakĩona nĩ mũkũrũ, nĩ mana tũrakĩona ũyũ nĩ mũũru ĩ, no mũndũ ũrĩa ũra address maũndũ marĩa maratũhutia, na hau nĩho rĩu ũraigua professor akĩũria atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ story ĩno ya Ruto must go rĩ, then ũcio replacement yake rĩ, ũhoti wake nĩ ũrĩkũ? Tondũ to must go nĩ gũgakorwo na mweri 11, after mweri 10 nĩ gũgakorwo na mweri 11 rĩu nĩ gwathuranwo, na rĩu hinya witũ wothe nĩ wathira, tweterere mĩaka 5. We convinced ta kwĩna mũndũ ũngĩhota mũthuri ũcio? Niĩ ndikuga If tuge atĩ status quo, tuge You know, atĩ thaa ici rĩ, tũtindĩke na mbere, na gĩkĩ either no ũcokie kana ũrege. No Kimani wa Ngũnjiri nĩ arakena mũno, aroria narĩ ko kĩmetha-inĩ yake maũndũ ũrĩa mahana thaa ici rĩ, outcome ya results ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, gĩthurano, niĩ ndikwenda kwa gũcokia kĩũria kĩu na ihinda rĩrĩ. Tondu ona ndacokia na ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩrĩ gĩthurano kĩrekwo. No mweri 10 wa August 2027 kĩrĩa gĩka inform ũrĩa kura cigaikio nĩ candidate ũcio ũngĩ nũ. Who is the other candidate? Either, It cannot the be man. Ati tukaform ati opinion itu ni form de ati thaa ici tondu Ruto must go, so anything can be voted in. It cannot be. Mundu ũgwĩtwo Kalonzo ni candidate, Matiang'i tuge ni candidate, ucio ũngĩ nĩ Eugene na whoever else na Martha. Ona Gachagua na Martha. Andũ acio othe tondu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũtugo wake rĩ, nĩ njũĩ mũtugo wa Martha, twarĩ nake thĩinĩ wa Azimio. Martha Karua nĩ mũndũ ũmwe na nĩ candidate. Ngabanga mũcemanio mũnene mũno harĩa Magumu. Ona nĩ gwatukana nĩ na ndege. Na no igua nĩ Magumu. Magumu is about 30 40 minutes ku drive gũka Nairobi. Akiuga ĩhĩ nĩ gwatuka na ndege ĩno nĩ kũndiga. Ngĩmwĩra tiga kũmaka haha rĩ nĩ ngari, akiuga no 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 no, thiĩ wa address andũ acio. Ti mũndũ, nĩ mũndũ ũtuaga itua rĩngĩ kũ cost na njĩra ĩmwe nene mũno. Ndiĩ kuga ngĩgwete mũndũ very erratic. Ndũngĩmwĩhokera atĩ no mũthiĩ nake mũrĩkie na mũrĩkie wega. Ũrauga gĩthurano gĩkĩ twĩrĩga? Andigĩire andũ hau ndakwĩra 2022. Ũrĩ nawe. Agĩtiga andũ hau. Thĩ ti ũhoro wa mũico, professor. She left. No twarire mandathi. Rĩu coke tũrore character ya mũndũ akorwo nĩ Matiang'i. Matiang'i is not political. Political mobilization yake ĩthĩ ona messaging. Ena history aragũthwo nayo hanini ũguo agetigĩra. Erwo nĩ ona aikirie andũ River Yala. Erwo kinya kaũndũ kanini atĩ nĩ agiririe mũndũ gwĩtwo Miguna Miguna kũingĩra bũrũri-inĩ. Kaũndũ kau ũkaigua nĩ karamwĩkĩra heho. You know, ndarĩ na spine. He doesn't have the spine ya ku handle politics. Ucio ũngĩ nĩ Kalonzo. Kalonzo ndĩramuona wa Munyoro ndĩratheka. Ndĩrauga yani Kalonzo athiĩ mũciĩ kwa mũteti wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, his junior, na mĩaka ĩrĩa yothe Kalonzo tũmũĩ, niĩ ndirĩ ndaigua invitĩte andũ gwake ona makarĩe mũthokoi even a single day. Gwake gũtirĩ gwĩkwo mũcemanio. Kwenda rĩ ũtana? Ndikuwa ona tigo tana ĩ. Even political mobilization even within his own backyard ndarĩ ahota. Give it to Rigathi Gachagua. Tondũ nĩ arahotire gũ-convince andũ acio othe those heavyweights maragĩthiĩ kũrĩ we. Not because he is a good leader, but give it to him in terms of mobilization. But substance, tondũ at the end of the day kĩrĩa gĩtiganaga nĩ balance ya ũteti ũcio wothe ĩ. Hau nĩho niĩ ndĩrenda twambe twaranĩrie ta andũ twĩyũrie atĩrĩrĩ biũ biũ, twauga Ruto must go nĩ gũtuĩka atĩa? Secondly, must go athiĩ gũtuĩke nĩ agĩthiĩ, then on 11th no ũcio tũgakorwo tũkĩhokera maũndũ maitũ nĩ agatuĩka wega gũkĩra ũrĩa tũrekwo ũmũthĩ nĩ William Ruto. Tondũ niĩ ndakũra ndatara gwakwa today, even in terms of inclusion ya thirikari ya William Ruto, rĩu tiga niĩ nĩ Agĩkũyũ igana me thĩinĩ wa thirikari ĩyo ya William Ruto. Ona ya Uhuru nĩ yarĩ na andũ aingĩ Agĩkũyũ ta arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndona rĩu harĩa wakinya rĩ, wahota kũnyitwo nĩ Jathiba. Nĩ Jathiba nĩ roho ũngĩ ũkaga. Nĩguo roho ũcio nĩ ũkaga tondũ nĩ ndeto cia ma. Ndĩrethire gĩtũmi gĩa kũmena William Ruto naguo ndĩrerwo na andũ a gwakwa. Ndĩretha gĩtũmi kĩu tondũ no ndĩrenda ndĩkĩone. Ngwĩciria nĩ tũkwo ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Ngakĩaga. Okay. Atĩ mheshimiwa kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, atĩ kuga must go nĩ kwega. But kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa rĩu kĩũria ndamũrĩ na professor no arĩtũcokeria no no ũcio atĩ ihinda nĩ rĩathira, gĩthurano nĩ kĩanĩrĩrwo nĩ mweri 10 nĩ wenana 2027, kamĩtĩ ĩkuo ya kũrũgamĩrĩra gĩthurano rĩu kwĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo. Tũgũkerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkoragwo mwakĩte mũhurunjũko rĩ, atĩ no nginya ona inyuĩ mwĩcirie nĩ kĩĩ kĩanyu, tondũ atĩ siasa iria mũkoragwo nacio thĩinĩ wa Rift Valley kana nja wa kĩrĩma itituĩkaga informed nĩ siasa cia kĩrĩma. One, atĩ tondũ wa currency yanyu ĩtagwo thayũ. Gũkũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kahũa, macani na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, atĩ nĩ mwendagia thayũ. This time interest cianyu gĩkorwo irĩ irĩkũ tũgĩthiĩ gĩthurano? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, njĩtĩkanie na professor na Kwenya, he kĩndũ kĩmwe twaiguithanagia ithuothe haha, that Ruto must go. It's just whipping people, but it's not the solution. Twaiguithanagia ũguo. It is not the solution at all. Na ũngĩgua professor, you know, professor mũno madiraga na history. And if na history ndĩhenanagia. History yugaga ũrĩa kwarĩ. Na ũrĩa kwathire. Koguo ũcio nĩtwaiguithanirie haha. Ruto must go, the whipping no is not the solution. Koguo tuwe wa mbere ona ũcio ũngĩ no akerwo must go ũrĩa ona mĩaka ĩgoka. Ona Kibaki nĩerirwo must go Rift Valley. Okay. Exactly. So tũngĩrora wega nĩ tũrore rĩrĩ ũguo professor arauga na kwenya rĩ, nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩbanga? Gen Zs rĩ maumĩrire nĩ ũndũ wa budget, makĩregana na kĩ na budget nĩ ĩrandirĩcwo. He mũndũ wĩ serious nayo? Rĩu acio matuĩka nĩ matiganĩirio ũguo na nĩ magacoka macario nĩgetha mateithie ningĩ campaign ya kinya hingo ĩyo nĩ matiganĩirio. Ũrũmwe witũ ũguo auga rĩ, Rift Valley rĩ, ithuĩ rĩ, inyuĩ mwĩna kahũa, mwĩna macani, mwĩna indo iria ingĩ, no ithuĩ rĩ, Rift Valley rĩ, na Kenyans arĩa mũgĩkũyũ wothe ũyũ ũngĩ arĩ wa diaspora rĩ, ithuĩ interest itũ nĩ thayũ, tondũ 2007 rĩ nĩ tuonire ũrĩa gwathire, twatigirwo tũgĩcokia nguo, tũrĩkĩrio maũndũ maitũ mothe. Ye ndaikaraga harĩa toto handũ harĩ kabucha twarĩ ya nyama, handũ andũ aikaraga igũrũ tũgĩcira na rami nĩ weno ya kuma Eldoret. Njikarĩte hau igũrũ ngerorera ngona andũ mahũrĩrĩirio ngari-inĩ na mbũri na ng'ombe na indo ciothe na itanda, mbũri irathiĩ ikĩanagia, ciana ikuĩtwo cia urori igũrũ. I will not accept tũhũre ciaca itarĩ cia thayũ thĩinĩ wa mũgĩkũ harĩa arĩ. Mũgĩcokia nguo nĩ kuga atĩa? Ye rĩu rĩ kĩu ndigũtaũra tondũ nĩ njũĩ harĩa ũrenda kũndwara na kagwanja nĩ arakwĩra mũno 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 mũno, we nĩ tũĩ ona ũngĩthoma verse ũthomaga verse ya gũtũturuma. He kiugo kĩa Ngai No no ciugo icio no icierekagĩra ũhoro, nĩkorwo ciĩna kwa irerekera ũhoro na mũndũ okorwo nĩ atuĩkire mũhunjia ũyũ, kanitha yake no ihũre andũ mũno makĩria, no ihũre andũ mũno. Ndĩra consider tondũ ndĩrona ũguo, tondũ kwanja andũ mona mwĩrĩ wake makamenya ũyũ ndakĩrĩa mbeca ciao. Kwanja ndĩrarotire ndĩna ta ngũbia ĩrĩa ndakĩrĩa mbeca aca, no gwetha tũgwethera mũkwanjũ wa askofu mũnene na mũgathe mũnene nĩ arekia arekia haha rĩu mũndũ na ngorwo na mũtiri na haha thutha. Mũndũ akũnyita mũtiri aũnyitĩte thutha wakwa. We ũkorwo ũguo agoka ũka hakuhĩ nĩkĩo rĩu tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Rift Valley kĩrĩa twendaga na andũ a kĩrĩma ta rĩu ngwĩre rĩ, nĩ ũkuona andũ aramu na nĩ njũkĩte haha tũkamarĩrĩria na ũhoro ũcio ũkarĩrĩrio mũno nginya ũkoerwo hatua nene mũno makĩria nĩ ndathire kũu ngĩikara kũu nginya ngĩthiĩ mathiko ma mũtumia wa MCA ũrĩa oragirwo kũu, ngĩikara thikũ igĩrĩ ndĩhithĩte kũu thĩiniĩ ngĩ understand thĩna wothe ũrĩa wĩkũ. No andũ acio marĩ ũgĩ ũmwe professor, andũ acio rĩ matirũgamaga na kĩama kĩa Central no tondũ mamenyaga nĩ mwaki ũngĩ ũgũka kũrehe mbara nene, no macagũranaga raia ĩkamenya ũyũ nĩwe witũ, kanja nĩ witũ. Matonyaga ciama cia kũu ona ingĩ independent, ciama itarĩ ciama itarĩ marĩtwa, ciama itarĩ marĩtwa na itarĩ na ngumo ĩyo nene, no maticagũraga ciama, macagũraga mũndũ. No tondũ ũrĩa kwenya ugire no makoge na mbathi ya gũkua rĩ, no mũndũ ũkona nĩ macagũrwo. Andũ acio rĩ kũrĩa ũngĩthiĩ rĩ, we nĩ ũĩ wega mũno professor atĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩtigĩirwo andũ acio a kũu no itĩ ici igĩrĩ, kĩa gavana na kĩrĩa kĩa mũtumia ũrĩa MP, itĩ igĩrĩ. Itĩ ici ingĩ ciothe rĩ nĩ andũ aitũ moyaga itĩ irĩkũ? Icio. Ũcoke ngwĩre atĩrĩrĩ, mwĩko augire atĩrĩrĩ, thiĩ ndĩthũire mũmĩũragi ta mũmĩanĩrĩri. Haha twanĩrĩra kĩrĩma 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 na kĩama nĩ kĩmwe na kĩama nĩ kĩmwe na he kabuku ka iria na he kĩrĩ. Let me tell you, kwĩmendithia this time projection yakwa ona akorwo ndĩna kĩama no nĩ ngũkwenda gũkwĩra ona independent nĩ ũkorwo ĩkuonana mũno makĩria. Independent candidates na nĩ megũthurwo tondũ itũ ti akĩgu o ũguo kwenya uga nĩ mararora mũndũ kwenya ũgagĩtuĩkĩra maũndũ maya mothe ĩrĩ nĩkĩ twamũria nĩ indo ici nĩ tweka atĩa, indo ici nĩ tuona mwĩkwa ĩcokaga akiuga yũmbũkaga na kĩrĩa kanye kĩrĩa ĩmeretie. You see for now na ikĩona niĩ ndehereire na njuge kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũnconvince kũnjĩra anything atĩ nĩ ndĩramenya kana ndiramenya, nĩ niĩ njũĩ. Ndaciarirwo ngĩrerwo kũu ngĩhikania, ndĩna ciana ciakwa, ndĩna wanjukuu wakwa, ndirĩ mũkĩgu. Ngĩcoka ngĩruta wĩra na Moi, ngĩruta wĩra na Kibaki, twĩna Kanja ũyũ, tũkĩruta wĩra na Uhuru na twĩna Ruto. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Kũrĩ o kaũndũ njũ Gachagua nĩ mũndũ wa mbere kũmũtonyia niĩ na Ndĩndĩ Nyoro Mũrang'a tũrĩ ithuerĩ rĩrĩa kwagĩire biũ gũkĩrema biũ kĩrehe thĩna mũingĩ biũ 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 gũkĩrema tũkĩrwo nĩ deputy president, we Gachagua cagũra andũ aigana erĩ, nawe professor cagũra andũ aigana erĩ. Ndiũĩ professor acagũrire ũrĩkũ, no niĩ andũ othe maugire marĩ hau ambunge, we Ngũnjĩ no gũthiĩ na Gachagua na Ndĩndĩ Nyoro na mũtumia wa Gachagua na Gachagua na deputy president tũgĩthiĩ. Na ndĩrakorwo ũguo mwathani wĩ matu-inĩ akĩnjiguaga, koguo andũ matikone ndĩ mũkĩu, I know kũrĩ ũrĩa njũĩ. Tũgĩtonya hau tũgĩcira tũgĩcira, ngĩũria Ruto atĩrĩrĩ, wĩrĩ taũ nĩ ndĩ mũthuri ugaga ndĩ mũthuri wa gĩcagi gĩkĩ gĩaku gũkũ rĩ. Ĩrĩa nĩ Kereni? Ĩ nĩ Kereni. Ti Tarbo? No nĩ gũkũ. Oh, residence ya deputy president. Ĩ nĩ ũyũ ũrĩa ndĩrauga, no ũgĩthiũrũrũkio ũguo nĩ Kareni. Ngwendaga nyendaga kũigua Ĩ nĩ ma wega, eh. nĩ Kareni. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ mũthuri rĩ na ndũgamaga na kĩhoto rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ũrerĩire Gachagua gĩtĩ kĩu ira thaa 5 cia ũtukũ no keharĩirie na athondeke statement yake, speech yake? Agĩkwĩra Twambe atĩa? Twambĩrĩre hau. Agĩkira akĩnjĩra ĩĩ nĩguo ĩĩ. Ngĩmwana nĩ arahũrire thaa 5 nahũrĩra Ndĩndĩ Nyoro, anjĩra tũke tũmũteithie ũhoro wa kĩ tondũ akĩrwo ũtukũ rĩ nowe na ciana ciake na mũtumia wake marahoya makĩandĩka nyamũ ĩrĩkũ, tũroke rũcinĩ tene tũrore mobilization ũrĩa gũkorwo kwĩ ha kũhana. Rũrekire ũguo akiuga ĩĩ. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ mbara ĩrĩa nayo na Uhuru rĩ, mbeca ici ciake ciothe inyitĩtwo na kĩ na kĩ, inyitĩtwo nĩ ũndũ waku, ti ũndũ wake, nĩ ũndũ wa siasa irĩkũ, nĩ ũndũ wa siasa ici. Na rĩu we rĩ nĩ weka mahĩtia, na no njuge atĩrĩrĩ, we wĩ mũru kũrĩ Uhuru. Ngĩambĩrĩria kũrĩra niĩ, ndauga ũguo mwathani e matu-inĩ akĩnjiguaga, andũ matikone ndĩ mũkĩgu. Ngĩambĩrĩria kũrĩra nĩ ciugo icio ndauga nĩ nditũ mũ nĩ nditũ mũno. Rĩrĩa maithori Ruto agĩkengeria maitho nake aya angĩ tũgĩkengeria, no kamũndũ kanyu ka Mũrang'a nĩ komũ mũno, gatĩtire maithori. Ndĩndĩ. Ĩĩ, gatĩtire maithori. Ũndũ wĩtagwo gaturi. Gaturi. Gũtirĩ maithori. Gũtirĩ maithori. Mangĩakiumire kũ? Gũtirĩ maithori. Mũndũ mũmũ ndangiuma kĩndũ. Ĩĩ, no mĩte biũ na kũrũgama na Gachagua. Rĩu rĩ Ruto agĩthiĩ akĩgĩra serviette, ndĩrakorwo ũguo serviette metha-inĩ ĩrĩa yake tondũ twarĩ sofa set-inĩ, akĩambĩrĩria akĩmĩiga haha mbere, tũkĩgiria maithori ithuothe, tũkĩgiria maithori, tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩ, ngĩona rĩu haha rĩ, ona niĩ ndagũtha handũ haritũ. Akĩnjĩra no he kĩndũ kĩmwe auga kĩũru mũno ngũnjĩre, kuga niĩ ndĩ mũru kwĩ Uhuru, nĩ wahĩtĩria mũno makĩria. Ngĩturia maru, ngĩmwona niĩ nĩ ũĩ ndiũĩ, niĩ ningeragia ũrĩa kũ kũrĩ. Ũkĩhera. Niĩ rĩ ndauga nĩ sorry, nĩkĩo kĩu ndagĩka atĩa angĩkorwo nĩ gĩa gũtura, ndauga nĩkĩ nĩ sorry. Akiuga atĩrĩ, no rĩu rĩ kĩnyita Gachagua ngĩmwĩra nĩ tume ta mũtumia, tũkiuma ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro twahĩtagĩrwo mũrango-inĩ tũgĩcokio. Niĩ ndĩmarumĩte othe kamwe nginya ciama icio cianyu nĩ purĩ na tũtikwenda kĩ makĩona mũndũ ũtandũ. You know I was very vocal. Mũndũ auma ũguo akiuga ũguo nĩ gũgũthũ, tũgĩcoka akĩrĩa rĩu tũige maũndũ macio mothe nĩ nguga na rũciũ kĩmwĩra rĩu wakerirwo choice igĩrĩ, professor kana Gachagua, ũngĩraugire ũmwe tũtie na thĩ, no rĩu nĩ wacokia cira riko. Nĩkĩo ũhoro waka atĩa kĩnjĩra thikĩrĩria rĩu rĩ katũnine ona ndigũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũthiĩ mũcemanio ithuothe wa Gĩkũyũ arĩa marĩ kũu MP, ndĩmere mathiĩ na ndikwenda mũndũ ũkũhũrĩra thimũ tondũ thimũ nĩcio ciandeheire kĩ? Thĩna. Ciandeheire thĩna. Ũkĩhingwo tũgĩthiĩ, nĩ agĩũkire akĩbanga ũrĩa abangire. Na rĩu rĩ no ngoria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndaiguire maũndũ professor itarĩ ndaigua. Ndũĩ niĩ ndĩ mũthuri, nĩ njoyaga ũhoro, nĩ ndakĩmenyire na akĩra Gachagua no wega nĩ tũgũthondeka, no ndũkere Ngũnjiri no ũka rũciũ gĩtĩ nĩ ũgwĩka atĩa. Agĩthoma harĩa na nyamũ nĩ ngoragwo nayo rĩ, akĩ-introduce Gachagua rĩ, augire a strong man, truth person, strategist person, fearless person, akiuga maũndũ macio mothe. Ngĩamba ngĩmũrora ngĩrigwo atĩrĩ, araria nĩ ũhoro wa Gachagua araria, nĩ ũhoro wa Gachagua araria ĩtandũ. Rĩu rĩ akĩhakĩrwo maguta, aheo ũhoro, aheo ũhoro. And that was necessary. Necessary na no Package- na no kono running mate wake. To kono ko gĩathũkirie nake ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa erirwo. Akĩĩtĩkia. Rĩu rĩ ikĩrĩkia, rĩu rĩ Andũ makĩaria makĩaria tondũ ndarĩ na mbara nene mũno na andũ a Kindiki nake Manisho mwanao tondũ acio nĩo mabandaga mahũraga mwena, you know how it was going. Rĩu rĩ, ĩgĩkinya handũ Gachagua nĩ aheo ha kwaria. Mũndũ ũyũ nĩ mũũgĩ mũno gwĩtwo Ruto, akĩndora akĩona harĩa njikarĩte, akĩnjĩta, ngĩikara gĩtĩ gĩa Gachagua ndĩ next, akĩmenya ũhoro wathira na mbunge nĩ mekũheo kwaria, nĩ kũhũra andũ na kũmonia nĩ ndĩramenya gwa ndĩrekaga. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũĩ mũciri wa Manyata nĩ arĩ mũrwaru kũgũrũ na tũratũmwo nĩ athuri karĩa nĩ twĩ nayo gũthiĩ kũmuona thibitarĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ. Kĩnjĩra ndũĩ rĩu nĩ twaugire athiĩ athiĩ kũrĩa kĩrĩa nĩ tũkũmũtũma na Dubai na tũtiathire kuo kũmuona. Rĩu we tondũ twarĩkia wĩra waku na mũndũ waku nĩ tweka atĩrĩ, ũthiĩ harĩa woe mbeca ciau na tigiti, ndege yaku haice ũthiĩ ũkone mũciĩ. Waingatwo. Rĩu ũkone mũciĩ. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, ngĩtĩka decision na ihenya mũno ya gũkena, Gachagua witũ nĩ athurwo, na rĩu rĩ, ndayo mbere nderwo thiĩ ngarore mũciĩ kĩ nĩ kĩhoto. Niĩ nyakĩega ta karĩhũ rĩ, ngĩthiĩ no ngĩmwe thaa ici akĩrĩ very late, waringota gũcenjia mbeca, kĩrĩa wakinya kũu rĩ, he mũndũ ũgũgweterera. Niĩ ngĩhaica ndege ngĩinaga tondũ yarĩ na ithaa rĩmwe, no nĩ ũrĩa arenda ndigatigwo kũu njarie tondũ nĩ kwaria maũndũ maritũ, nĩ mũũgĩ mũno. Niĩ ngĩhaica ndege ngĩthiĩ ngĩinaga ndege-inĩ ngĩcũnga nginya kũrĩa ngĩkora mũciri wakwa, ngĩkora mũndũ anjetereire, ngĩkomborera mũciri handũ ha gũiga, tũkĩciana mũciri, tũkĩbanga maũndũ maya twabangire. Nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thutha ũyũ rĩrĩa Gachagua ahũgũrwo rĩ, niĩ na nĩkĩo professor ngũkwĩra we, thĩna ũrĩa wĩ naguo nĩ ũrĩa ngoragwo naguo wa kwaria ũhoro wa ma. Niĩ ngĩnyitwo nĩ ũndũ mũritũ, ngĩona atĩrĩrĩ, o hau gatagatĩ nĩtwathiĩ tũkahĩngĩcana nake nĩ ũndũ wa maũndũ mana itangĩtinda ngĩaria haha ndĩ mũndũrũme, tũkahĩngĩcana gacio nĩ maũndũ mana na mana, mau nĩ makwa personal. Deputy president now. Yes, mau nĩ makwa. Na ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu we rĩ, tondũ mwathi mwarehe marara mwamũruta kwa Mudavadi rĩ, mwamũrehe atuĩke secretary general rĩ, na kĩama gĩkĩ ndĩrona tarĩ gĩa Gĩkũyũ na Kalenjin rĩ, what happened? Nĩkĩ? Nĩ Ruto ndoria, ngĩnjĩra thiĩ ũrie Gachagua. Ngĩũria Gachagua, nĩ ndakũrora ũhoro wa ma. Gachagua anjĩrire atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu rĩ, tũngĩrarekire gĩthiĩ na Kimani Ichung'wa kana Ndindi Nyoro rĩ, nĩ mangĩratũthĩnirie mũno makĩria. Kũmathĩnia na gwĩka atĩa? Rĩu politically, rĩu rĩ, ngĩcoka thutha wa mbathi, ngĩhingũra kamira gakwa, ngĩrora ngĩona atĩ niĩ harĩ we rĩ, na ũrĩa ndutĩte wa UDA rĩ, niĩ ndĩ harĩ rĩu gĩcicio-inĩ gĩkĩ. Ithe na hĩndĩ ũkĩnjĩkĩrĩte o ngurubu ĩrĩkũ? Wanjĩkĩrĩte o ngurubu ĩrĩkũ? Ngurubu ĩrĩa. So, you see, the problem ya Gachagua, ko nĩ ahotire kũ maintain MPs, na nĩ ake nĩ akĩrĩma, ũrĩa arathondeka na kũ maintain Central, ko nĩ ama maintainire, impeachment ndĩngĩokire. Ona hanini. No nĩ ngũkwenda oe ngũrĩ harĩa mũtego wategũrĩirwo, gĩterenge gĩkĩhambia mũndũ kĩ. Tũgĩcokereria twĩna Zack Kwenya wa Thuku na ningĩ Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri. Professor, tondũ mũthuri ndarutagwo igũrũ rĩ, Kimani rĩmwe ndĩmũrutaga tondũ wa mathĩna maitũ nake, no we ndingĩhota gũkũruta igũrũ. Tũikĩrie tũgĩcokereria ngũnengere mũthĩgi maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Na rĩu nĩ njugaga atĩ twarĩkie kĩmũrĩ thaa ithano rĩ, rĩu gĩai na imũrĩ cianyu na kũu. Rĩu ndũgatindũkĩrie Kimani nĩ akugaga angang'ania. Rĩu kũu kwanyu itĩ icio ithano mwathuranire andũ acio atano, gĩai na imũrĩ cianyu. Wakorwo nĩ governor, wakorwo nĩ senator, wakorwo nũ, wakorwo nĩ MC, rĩu gĩai na imũrĩ cianyu kũu mwambĩrĩrie kũmoria cira, na mũtikareke mehithe na ciaca cia kũrĩa rũgongo. Cia kũrĩa rũgongo rĩ, tokorwo rĩngĩ nĩũkagĩa na ngeithi ingĩ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera Tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Please wegeria kũhorera. Marakara ma gũtũma tuoneke tũrĩ oru rĩ nĩ make. No korwo nĩ ũreruta marakara werute na Anupama. No tiga kũhĩtĩria Anu GP. Geithĩka mũno GK. Njũrie kaĩ teenagers menakũ? Rĩu aroria ũhoro wa baba wanyu mena mamu wanyu. Nyita nĩ gĩathĩ gĩaku. Thengio mũno. Tigana nake. Ĩ ndũramenya akinya gwĩ partner no aremwo kũrĩa. Mũthia na o ta ũrĩa ngwĩkiugĩte no akĩona mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri no ndagĩtuĩka mũthuri. Ndauga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya mũthĩgi wa professor Peter Kagwanja. Tũgĩthiĩ gũtiri harĩ andũ marauga atĩ siasa cia Mũgĩkũyũ ndũngĩcithaka na menu kana mũtaratara wa Njaruo. Yeah. So tũgĩthiĩ ĩtondũ na nderwo nĩ mace atĩ muhe mũthenya ũngĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Andũ atĩ ndinahota kũmũhiha wega ũrĩa kwagĩrĩire atĩ ndatiga atĩ ndarĩma manyaga oro ũguo. Mũgĩkũyũ ainũkie kĩ? Tondũ kwĩna andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ professor atĩ mũrahũra siasa o gĩkũyũ-inĩ ta mũreciria andũ arĩa angĩ matarahũra siasa no ko hihi ciao marahũra makirĩte. Fomu ĩrĩa twĩ nayo rĩ nĩ wega tũmĩanĩke haha rĩ na angĩkorwo harĩ mũndũ ũgwĩciria nĩ ndĩrahĩtio menye njikarĩte thirikari ici 25 years itarĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga ũkorwo na kũu thutha ĩtagwo strategy rooms chora ũguo tũgachora ũguo ithuĩ twamenyire ũrĩa Mũgĩkũyũ angĩ succeed Mũgĩkũyũ Uhuru succeed ki Kibaki Na tutiekaga ũguo nĩ kũrigwo. Thĩna ũrĩa wĩna Mũgĩkũyũ ũmũthĩ nĩ kwaga mbathi ĩrĩa ĩthiaga kwao. Ũguo tũhaicagĩrĩra mbathi ciene. Na tu, na, tu, na nĩkĩo tũrekorire UDA tũhana ũrĩa kũrahanaga. Tondũ UDA ũrĩa rũgano rũrĩa twaheo nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri haha ti rũgano rwa andũ maretongoria. Nĩ rũgano rwa andũ marabangwo. Na mwena ũrĩa ũngĩ naguo wa Azimio rĩ, ti andũ mebangaga, nĩ andũ mabangĩtwo. Niĩ njũĩ tũkĩbanga Anda Kibaki. Na tiga rĩu I'm sworn to secrets of certain nature. No ngwĩre harĩa twacemanirie haha na haha na haha. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũretongoria, tondũ tũgĩthiĩ gũthura Uhuru, twaigĩrĩra haha mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Tukiuga Uhuru yes nĩ indicted nĩ ICC, Uhuru yes mũroiga ũrĩa mũroiga, but for us Gĩkũyũ tũtirĩ na candidate ũngĩ na tũtirenda oe gĩtĩ gĩa gũtongorio, nĩwe ũgũtongoria. He is the president. Mwĩke ũrĩa mwĩkaga gwĩka atĩa? Mwarakara. Na tũkĩehera handũ harĩkũ? Na tũtiĩigĩire na kũrĩa nduma-inĩ, tũtietire national standard. Twathire Limuru. And we announced that in broad daylight. Na andũ othe makiona ngari igĩthiĩ nakũ. And the good thing, Prof, hau nĩgetha nyongerere rĩ, Uhuru Kenyatta was a formidable candidate. Yes. He had that personality ya mũtongoria ũrĩa tũrenda. Yes. Na nĩ mũndũ warĩ tested. Yes. Tondũ in fact tondũ ndĩrenda just to validate ũguo wauga. Gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ so easy andũ kũrũmĩrĩra Uhuru. He had a history. Yes. Kinya gwatuĩka mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire wega hĩndĩ ĩrĩa twendaga kũninwo nĩ arũgamire na 207. Kwarĩ na karũgano, and then he had attempted presidency. He was not just a guy from nowhere without history. Na agĩconcede. Na history yake yarĩ njega mũno. Na agĩconcede. Nĩ atwaranĩte na rũrĩrĩ to some extent. Yes. So really I want to validate your point. But not to say atĩ rĩu mũndũ ũngĩ no aumĩre tu hatarĩ na ka history keho ũtuĩke atĩ no andũ nĩ megwĩtĩkĩra. Rĩu reke twambe twehere siasa cia andũ, na nĩkĩo nyendire twehere hau, twehere siasa cia andũ, tondũ rĩu twĩ siasa cia andũ, Ruto must go. Atĩ tũtirahota kuona ũndũ ũngĩ tiga Ruto must go, nĩgetha tũmenye agenda ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa tũkũrũĩra na tũngĩitĩra thakame, nĩgetha ciana citũ igateithĩka nĩ ĩrĩkũ. Tondũ mũndũ ũngiuga ũrarũmĩrĩra mũndũ, warũmĩrĩra mũndũ wa thakame na no athiĩ any time, no agenda ndĩthiraga, tondũ agenda ya Kĩmathi ya mĩgũnda, agenda ya Kĩmathi ya freedom tũtirĩ twarĩkia. Sunday ĩno ĩrĩga I wrote about freedom. Niĩ about 6-7 years kuma hĩndĩ ya Kĩmathi akuire, I'm still writing. Ndĩ mũthomi na nĩ hĩndĩ Kĩmathi agĩkua niĩ ndiarĩ mũciare. Na no ndĩrandĩka agenda yao. Because he had an idea yathiaga generations. No ithuĩ idea citũ rĩ nĩ generation nini, Ruto must go na nginya mweri 10 nginya mweri 10, na rĩu rĩ agenda ĩrĩa twĩ nayo rĩ ĩkaga. Gachagua ena agenda and I support it. Agenda ĩrĩa ĩna Gachagua, the idea, not the approach or the format, nĩ atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ no nginya amobilizwo na atuĩke mobilized, nĩgetha na ithuĩ tũgĩthiĩ kĩng'ang'a-inĩ kĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ, tũhane ta, tikahane ta Israeli arĩa matũire na institutions outdated. Nginya Samuel akĩrwo nĩ andũ, thikĩrĩria, ndũgatuĩre Ngai arĩ matu-inĩ, arĩa angĩ maratũhũra na thamaki yao kũ. We need leadership ta ndũrĩrĩ kĩ iria ingĩ. Tũtirĩ na choice tondũ Kalonzo aroka na Wiper, mũndũ ũgwĩtwo Odinga aroka na ODM yake, arĩa angĩ magoka na ciao, na ithuĩ rĩ we need a formula. No rĩu rĩ nawe ndũgatũkinyie harĩa tũrĩ tondũ ciama twĩ nacio, na ndanoiga ũũ rĩngĩ, 80% ya ciama iria ciandĩkithĩtio bũrũri ũyũ, na nginya ũrĩa ũraciandĩka, mũtumia ũrĩa ũraciandĩkithia no Mũgĩkũyũ. Ũguo thĩna witũ ti ciama. Problem is not parties. Ndũgatwĩre atĩ twetereire kĩama tondũ twetagĩrĩra mũgithi ũrĩa wetagwo High Noon wa kũrĩa America. Tũtietereire High Noon ya kĩama atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo njĩthĩ ikahea. No, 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 no. We need a greater agenda. Na agenda ĩrĩa tũrenda nĩ ĩrĩkũ? Mũgĩkũyũ twĩkũmobilize atĩa nĩgetha tũkoragwo tũrathiĩ ta twĩna leadership itũ. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo na Ruto personally, kwenya haha rĩu no report no ĩkinye, nĩ atĩrĩrĩ, he decided atĩ nĩ egũtũthurĩra atongoria, na rĩ decidaga who govern over us and who doesn't govern. Na kĩrĩa gĩtũmire Gachagua atuĩke njamba nĩ ũndũ wa kũregana na agenda ĩrĩkũ? And that's personally nĩkĩo ndonire Gachagua oimĩra hanini. Oimĩra tondũ nĩ twaiga reke twĩbangei rwĩmbo rũrũ rwitũ rwa baca nĩ rwitũ nĩ ithuĩ twĩthondekeire na tũrũ it is not a coincidence mũhecimiwa kĩrĩa Kwenya atĩ gavana wa Meru nĩ mũtumia, gavana wa Nyandarua nĩ mũtumia, wa Kirinyaga nĩ mũtumia, gavana wa Embu nĩ mũtumia, gavana wa Nakuru nĩ mũtumia, atĩ kũrĩa ng'ombe citũ inoragĩra nĩ atumia. Na ti kuga atĩ atumia matiagĩrĩirwo gwathana, but nĩkĩ gĩatuĩka tondũ tũtũire na matha wa Ngarĩ, tũgatũra wa Ngarĩ wa Maathai, ithuĩ tũĩ mũtumia atuĩka njamba nĩ atuĩka njamba, mũndũ gwĩtwo wa igũrũ nĩ njamba, ona ũngĩkaria atĩa ũcio nĩ njamba. She's a good leader. Yeah, no, she is. Ona ũcio ti mũtumia ũcio nĩ mũndũ rũme, ĩtuĩke nĩ mũndũ genderless, metagwo genderless gĩkũyũ-inĩ. No haha coincidence ĩno ĩngĩ yothe tondũ agenda ya 2027 2022 na nĩ ithuĩ twareganĩte nayo nĩgetha tũikare Azimio nĩ gũtuĩka atĩ tũgũthondekerwo atongoria. Uhuru akĩrega nake gũthondeka succession ya mũgĩkũyũ ituĩka akĩrega kũrehe ũguo agenda the unfinished, the finished agenda nĩ leadership ya mũgĩkũyũ. The other one leadership ĩrĩa tũkũhota kwĩhoka no ti gwĩkĩrwo kinya kana kiugo paddock ta njaruo atĩ tondũ Raila amera marũge mamũragia hayo hau hai mũĩkũ wa mwĩra arũge nĩ akũria ndĩrarũga nĩgetha nyone kĩ nĩ agakũria. So rĩu tũmenye ideologies nĩ tofauti. Idea ya leadership nĩ necessary. Second, no nginya tũngĩra mũgĩkũyũ agenda ĩrĩa arĩ nayo. Kwenyaria ũhoro wa agenda ya gwake ya andũ a Kinangop, ũhoro wa barabara, ũhoro wa kĩrĩa maĩ boreholes, ũhoro wa thoko na indo iria ingĩ. Nake mũgĩkũyũ ta mũgĩkũyũ ũrĩa ahana rĩ nĩkĩ tũrenda na agenda ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Twarega kũbiri ĩyo Ruto must go or Ruto will go or not go, no ithuĩ tũtigakorwo twĩna kĩ twĩna kĩrĩa twĩna kĩ. Wariganĩrwo kuga agenda yakwa nayo nĩ kĩ Rift Valley na kũrĩa kũngĩ wakiuga wauga atĩrĩrĩ Rift Valley rĩ ũndũ wa mbere nĩ thayũ. Rift Valley agenda ya mbere nĩ thayũ na waiga nginya Ramu rĩu ndingĩgĩ gwĩcokera mũthuri ũngĩ tondũ nĩ ũkwarĩtie wega na weyaria wega. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri na nderwo nĩ macia atĩrĩrĩ tu mũnjĩtĩkĩrie Tuesday mũngĩkoneka atĩ tũtina ndinamũhiha ũrĩa Tuesday kiumia gĩkĩ kĩngĩ atĩ no nyende mũke na ndũgacerwo ũcerwo ndagĩka 10 na icio ĩyo nĩ fitina ũkĩenda kũhũrithia kũrĩ anene akwa na nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ndutaga ona ũngĩheo ndũngĩhota. Niĩ gũtirĩ mũndũ nyendete tawe ndĩkakwĩre gũkũ nĩ kũrĩ kamera nĩcio nĩ nginyire we nĩ ũcereirwo na ũrĩa na wega atĩ nĩweka wĩra no gathiĩ kawĩra nĩ gagũthiĩ na ndarĩkire kũmenya thũ ciaku ikoragwo haha magũrũ-inĩ. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kiugo kĩa mũico kĩa rĩrĩ kĩa kũrĩa twerekeire na atĩ o tũgĩciraga to ithuĩ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ta rĩu ndĩrarangia na andũ a kũrĩa Northern Kenya mekĩte nginya standard cia gĩthomo na tũtiramenya atũgakora mĩhĩrĩga nĩ ĩreta anake ao atĩ kwa ng'ania na ng'ania okay tane anake acio tane moke we wethiĩ gavana wethiĩ kĩna wethiĩ kĩna we tiga we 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 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wehera tondũ ndũnahota atĩ o ũrĩa tũranegena tũtigecirie atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ atĩ onao matiracira atĩ twathiĩ 2027 to Gĩkũyũ to Njaruo to Kalenjin nĩ Kenya yothe ĩgathiĩ gĩthurano 2027. Kiugo kĩa mũico mheshimiwa. Kiugo kĩa mũico nguga atĩrĩrĩ right now na ngwĩciria Kwenya nĩoĩ nĩ mũĩ wodi nĩ iragairwo nĩ mũĩ wodi nĩ ngae na ikaheo andũ tũkĩhũragwo siasa cia kĩrĩma cio ciki wodi nĩ ngae nĩ kũragairwo kũraheanwo sublocation na wodi iraheanwo icio nocio igũcenjio cituĩke wodi cia MCAs. Is that not mobilizing in a good way? Ya kũmenya atĩ locations, I mean locations. Now already they were done, they were gazetted in a big number. Ũrothi ũcio ũrĩa ũguo igazetĩtwo andũ aitũ rĩ tũrĩ o harĩa tũkahũra ciaca cia harĩa mbere. I'm supporting you atĩ already arĩa angĩ ti kuga gũtirĩ ũrĩa mareka ona uga must go nake andũ ake na hakiri ciake na eciria I must come koguo nake kũrĩ ũndũ arekate. Atĩ mũkiuga must go. Yeah, must come. Arauga atĩ I must remain. Nake rĩrĩ kuga I must come. Na nĩ kaingĩ mũndũ nĩ agĩthikagĩrĩria akerwo I'm coming now. Ũcio etagwo mheshimiwa. Tuge atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ na my brother haha rĩ, tũtiathagwo tũtirĩ twathwo nĩ kings. Aca. Twathanaga na na athuri na groups. Yes. Discussion. Na ng'ongo. Na ng'ongo. Yes. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ mangĩroka matũrie atĩ Naikuru rĩ na Rift Valley mũreciria atĩa? Tũkiuge ithuĩ ũtonga witũ wĩ gũkũ, mũmenyere mũgĩikia mahiga ĩ, tondũ ithuĩ na tũikarĩte atĩa? Okay. Tũikarĩte ũũ. You see, rĩu ithuĩ rĩ, tũtirĩ na mũndũ wĩna discussion na kĩ, no kiuga twaigua kabuku nĩ kandĩke ka iria, ka macani. Rĩu rĩ, that's why there will be a problem in the end of the day. No nĩ ndetĩkĩra nĩ ngoka hĩndĩ ĩyo waruga. Tuesday no twere mũno. Kiugo kĩa mũico harĩa tondũ auga atĩrĩrĩ, atĩ kũgĩa na kamenyeri ga kwaga mbara na thirikari na gũikaraga na thirikari tondũ maũndũ maticokaga. Ta rĩu ndaigua ũhoro nĩ ndamaka no ndaiguĩte ngeciria nĩ maheni ũhoro wĩgiĩ wa counter allocations na maũndũ mangĩ maingĩ atĩ IEBC ĩgĩũka rĩ kwĩna maũndũ mamwe tau kũrera gũtuĩka Nyandarua kana nĩ kora nĩkaa cia gwitũ nĩ irora kana constituency tũragwaka kwĩna ngai Mathiũa na kangĩ magĩkũnyitithanio. Atĩ rĩngĩ ingĩ nĩ igũteo ũke rĩngĩ Rũirũ kũgaywo tondũ rĩngĩ kũrari kwa maũndũ mati atĩ ĩyo nĩyo conversation ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩno ĩyo already tũbatiĩ gũkorwo twĩkĩte review ya boundaries cia constituencies na I mean okay na wards as you're saying na ti hĩndĩ wards cia tuĩka gazetted ona hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwa gazetwo not wards not wards locations cia gazetirwo nyingĩ mũno no operationalization yayo nĩ ĩremaga nĩ tondũ nĩ ĩrabatara mbeca budget. That is one issue ya kurationalize boundaries cia political boundaries na administrative boundaries is another issue. We can have that conversation another day tondũ nĩ ũkoraga location ĩmwe kana location ta ithatũ ci within one ward. So maybe it may be very expensive to no gwagĩkwo public participation kuga atĩ every location ĩgĩtuĩke ward, that political administrative, I mean a political unit. Having said that, nigetha tũrĩkie, we have had a very rich conversation here, very honest. No ndirega kũgĩa na conversation ta twagĩa nayo mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, na professor nĩ ngwenda twĩcirie handa tondũ nĩ wega kũrora history noguo nĩ njega, but then going forward gũkorwo twĩna kĩama kĩa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ gĩcavaga interest itũ kwaria ndeto iria cirĩ ciama mũno. Gũkorwo na kĩama kĩa kana gũkorwo twĩ hamwe as a community, interest itũ no ĩcavwo ũguo angĩkorwo no tũkorwo na mũtongoria Mũgĩkũyũ no ndarĩ na capacity ya gũtongoria bũrũri ũyũ tondũ no mũhaka tũririkanagie atĩ we are a community in communities iria ingĩ na ithuĩ kwanza tũtihana kabira icio ingĩ ciothe ũguo maracemania akorwo nĩ cumarĩ nĩ moĩ harĩa mekona fulani. Ithuĩ Agĩkũyũ we are spread out ũguo tũgĩciria atĩ tũraria Gĩkũyũ tũgeciria ũhoro wa mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, tũgeciria ũhoro wa mheshimiwa wĩtagwo Wainaina wĩ kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Eldoret, tũgeciria ũhoro wa mheshimiwa wĩtagwo Mũthama wĩ Lamu na andũ aingĩ aitũ arĩa mathurĩtwo kũrĩa mathurĩtwo na to gũthurwo tu kũrĩa andũ aitũ maikaraga. So the issue is mheshimiwa wĩtagwo William Ruto ndathurirwo niĩ ndiciragia athurirwo tondũ nĩ Mũkalenjin kana nĩ kabira. Andũ marorire capability yake tondũ he emerged as a leader, andũ makĩmwĩtĩkia. Whatever it is that he said or did nikio gĩatũmire andũ makauga na mũndũ ũyũ agano atuĩke president. Na I think as a community ithuĩ ta Gĩkũyũ tũbatiĩ rĩu tũkũre tuge nĩ tũronanirie atĩ no tũthure mũndũ angĩkorwo ena ũhoti wa gwathana. Nĩ wega andũ magĩcokanĩre, but we cannot mobilize ourselves along atĩ kabira itũ tondũ tũgũkorwo tũgĩkĩra ngia ya ribathi kũndũ tũraumire. We must be progressive. Thank you. Thank you, thank you. Tuma na mheshimiwa Zakari Zak Kwenya Thuku nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Kĩnangobu, mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri na no akĩigue na kĩama na ningĩ ĩkĩtwo Future Party ndikwenda niĩ aume haha akĩhũraga na arakiuga atĩ o agenda yao nĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ, Future Party thayũ, na ningĩ Professor Peter Kagwanja aranjĩra nga nĩ arĩetha gĩtĩ no ndarĩ aramenya mbathi ndaramenya. Okay, mbathi nĩ gĩthondeka no ũrie kana kabuku-inĩ ka iria. Nĩ ũhoro niĩ wĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda niĩ no kũmemerekia tu tũgakorwo na athuri a wa ĩrĩ mangĩtĩkĩra tũke twarie maũndũ macio na kiugo kĩa mwathani Kiugo kĩa Mwathani, Akorintho 1 kana Korintho wa mbere 13 13. Wathiĩ kũrĩa kwenya ũgathomera kiugo ta gĩkĩ. Akorintho wa mbere 13 13. Nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani. No ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendo. Nĩ wendani. Hwainĩ tũgũkorwo nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera thĩinĩ wa redio ya Inooro. Mũgĩkũyũ akiuga mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro. Ũgĩe na mũthenya mwega. Kaĩ ũmũthĩ ndeto iria mwĩnacio.